ngona ngai mutheri ndarora ria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe ngai mutheri donya rokadia ngoro gatonya kerine kurerera kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoimangithekaga ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora ria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe ngai mutheri Wakaridi wa Daily na Simon Kamonde tugithiririka Karire thi agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire ngunyitanira nake njuge ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora ria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe ngai mutheri andalaita manathondekwo makujukirira no ngai ndarialeka magacire wira-ini murui bala mwega nowe hete rutha atuike ndereba munene ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora ria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe ngai mutheri donya rokadia ngoro gatonya kerine kurerera kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoimangithekaga ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora ria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe ngai mutheri ningutambulite na ngagwikirira we ngai kihoti tutikaumanwo uheaga kiende ngarira ngahona ngauma ndina hinya mwero kwembere ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora ria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora
ndarora nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe Ngai Karire thi agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri. Thank you so much Sir James mena Regina waka niwe rorotagwo Ngai mutheri kuria nyumite haha na gete ona kuria ndirathie ni Ngai mutheri. Good morning ni githakia mserere na yotha inya muthikiririe kehata wega na ndagika 24 ari mucio tugina na Inooro FM. Good morning to you, we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo. How was your weekend? Saturday yakure irahanaga atia Sunday umuthe ni mwade na kiumia kiero muthenya mwero na ta uguo tu ni muthenya wa muico wa mweri wa gatandatu na nikio turauga haria tumete haha turi na haria turathie ni Ngai mutheri. Yes. Ate twambĩrĩirie January tukigira February ni ithua cio March April May na rĩu twarekia June. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio heno twambĩrĩirie nao ũmũthĩ matirĩ ho we wĩ ho rĩ nĩ kwagĩrĩra aca nĩ gũthinga aca hana tugaga nĩ tha na ũtugi wa Jehova. Karibu sana tukakanyira thayo wakira thayo ni rokire komatha aitio nago ne ithayo icinari koro wasimatha cione waciona rekeiromia moko ciaromia moko nake Ngai agoteithia gucira matauga amen. Twe live mwena wa Facebook page twetagwo Inooro FM guthuka mwena ucio tweka murata witu twirora na njira imwe kwa imwe TikTok twetagwo Inooro FM YouTube na ko twe live ona ko Inooro FM ogethie mwena wa SMS gutwariria na njira ya dominari nguhi thie kundu gwetagwo 229 kuna kureka tumenye we made yaku ira gutwarithia atia getwa githakia guthirika githakia mserere hane kumathana ni nginya cihande thaa mugwanja cia miaraho guthukuma indo iromia moko. Yes ona kuria ndira ni njitagwo wakarinde ni wa ndeithi na ndeithi ni baba ni ndemaga muthikiriria geto ngamenyererwo agareithio ni muriithi mwega Yesu Kristo ndoka twethe indo na ni njitagwo Kamonde. How are you my brother? I'm very fine. Good morning to you. Good morning. Good to see you. Thank you so and much. And you're looking amazing. Thank you so much. Uraireba fudu gata. Ira moke Facebook madore. By the way, Ira moke. I'm serious. Ira moke no, you look amazing. Dena sati jeru akarede. To sati we na mufuto mwero Kamonde. Mera moke Facebook. Odikira tatareki sigana. Ndukagweta tareki. Ndukagweta tareki na uria Jeff kana he undu gwikika utire. Don't depend on salary. You look amazing. Ina kinya t-shirt na Kenyau. Na Kenyau keritho. Na ne ka white gatheru. Kama futo ne ka blue na mundu kwenda ukuona thie Facebook. One brother hariri. Eno ne igo. Kamonde kinya rakieroha. Niguo ngorago ndamwirira atiriri kwira. Ego thio ureha ke. Kwira gwa atiriri. No to skin routine. Hena rwimbo rwira gwa atiriri. Ndemuheke skin routine wathie kwa ni muya wa maina. Muya wa maina niwe uwe skin routine. Enyo kukandeo. Nana rwimbo rwira gwa atiriri. Ndirireirie kuona uria nie ngahana ndarathimwo. Tondu riri tari nie ni njui nie ngoro-ini yakwa kuria kuriku ni njui ndiko ndi muiru ni mathina nduri muiru na ndiri muhinju ni mathina na guthie maguru nigu akwamba kuona kweruha guthie maguru ni guthie nani aria kagira aria kagira gari ndo gakate kaigiraga gokana ya goko ngauga ndĩrenda twĩkĩre cũnja ngari-inĩ
ugatangathira au thĩinĩ ndukira au nĩ ũkamehaka maguta icio nĩ maguta yakagwo nĩ gũthugumirwo Ngai nĩguo Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa onire ũmwendete naguo mara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyume ruta mbia ciakwa ũkĩ wĩke atĩa au ngũre ngari ũke wĩke atĩ ndendaga magũrũ-inĩ no ti atumia no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica mao ũragĩra andũ njohi akinya mwĩrĩrĩ first step nĩ au mũndũ na kũgũrũ gwake aya nĩguo gũthiaga reka niĩ ndĩmĩtware kanitha-inĩ akwa kaorwo nĩ nyokabi wakata ĩĩ nyokabi wakata na manyitanĩra na ndungata Ngai mũturu wa mũirũ mamĩhoere ũguo mamĩthiũrũrũke twĩra hĩndĩ o rĩu gũgakorwo gũtigakorwo tabarĩra studio ĩgakorwo ngari-inĩ mũthenya ũcio memerekia wothe gakorwo nja nginya kũihũria ũrĩa tũthiaga nja kũihũria nĩ ngari-inĩ kũrikĩria nĩ ngari-inĩ mohoro no rĩu rĩ marĩa matagathomerwo ngari-inĩ rĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ mau matigathomerwo oe Ngai mũtheri ndũkenda mũkahurũkĩrio ngari ai ũguo nĩ kũmĩthetha mwĩrĩ ũkautwo Montezuma nĩ ta wakwa rĩ nĩ ta kuga wakwa rĩ ndagwa nayo rĩ kamonde ndirĩ na ũru amen mahoya macio nĩ makinyĩra mwene njo nĩ agũkũrathima Amen. ũkĩona ũhana ũguo hana rĩ already wĩra-inĩ wake you're getting there and I'm glad to see ingĩ you gũkũ to kũũru gũkũ nĩ kwega gũkũ nĩ kuo best amen nginya mwena wa mũhuko gũkũ nĩ kabisa andũ maikare moĩ ũguo anyway rĩ ndirĩ na ũru karibu sana tabara gwĩ thayũ glad to see you reke ngwĩre kanitha yanyu nĩ rĩarwo aca tũtiĩtwarwo kanitha-inĩ niĩ ndĩ mũgatoreki ũgathoreki mũrakorwo nĩkĩ nĩ mbia gũtarĩ cia kũrũĩrwo nĩ mbeca tũrĩ cia kũigana cia kũigana andũ othe arĩa me harĩa mbere nĩ ahũnu othe rĩu gatue gwitũ nĩ akoroku arĩa kanitha harĩa mbere itũ rĩu wacoka kanitha ũgakorwo nĩ kũrĩ mũbango gwitũ gũtirĩ rĩu mũbango wa na ũrĩa maũndũ mekĩkaga wanyita gwitũ yakimanwo ira kanitha ira nĩguo ndĩramenye nuthu ya kanitha itũ rĩ nĩ jeci tamuhe mũtumia ũrahetire nguo hau ũguo aramenyita ũguo aragũtha mũhunjia mũrarũagĩra kĩ kĩrĩa mũhothi wĩke atĩa nĩ kĩrĩa nĩ maronanagia ti mũhothi mũno ona ti kanitha itũ ũguo ndingĩtĩkĩra ĩtwo itũ ndĩ mũndũ ũranjĩtĩte tondũ nĩ marona kamonde wa Inoro kamonde thiĩ ũgoka tũnyitanĩre nawe kanitha-inĩ kĩhingũro gĩa kanitha tũrahingũra branch marahingũraga branch na haha Naroko rĩu nĩ Naroko he handũ hetagwo Suswa rĩ ĩhakanĩtie Naroko na Nakuru county rĩu kanitha ĩ hau Suswa ĩ hau gatagatĩ-inĩ so kwĩna Maathai kwĩna Gĩkũyũ rĩu tũtukanĩte ũguo rĩu kũrathiĩ tũragĩkorwo na cerehe nene mũno twamahingũra kanitha ndĩretetwo nĩ mũthuri wĩtagwo Waciũri wa kanitha ĩyo haha Rwai twathiĩ rĩu mahingũra tũrakũngũĩra kũracoka rĩu kũragĩa ngũĩ cia rĩrĩ kanitha ĩno rĩ ĩgũkorwo ĩ diocese yaku Mother Church tondũ ĩ mũhaka-inĩ hau nĩho mbara ĩraumire arĩa marenda ĩkorwo mwena wa Naroko na aya angĩ marauga ĩkorwo mwena wa Naikuru we andũ a Naroko marakorwo nĩ aingĩ ndaigua mũhunjia ũrĩa atĩrĩrĩ kara katambe kahena mũndũ wĩna mwana ng'ong'o ndarigwo no atũhoithia igua ararĩrĩte akĩhoya mũtumia ararĩ hau rĩ ndĩrakũrĩ no nĩ kanitha njerũ ũguo gũtirĩ kĩnanda na gũtirĩ maspika nĩ ndarama na karĩng'arĩng'a na kanyamũ kehokaga mbagio kayamba so kwaria mũndũ aria na kanua gake mũtumia wĩ hau ararĩ hakuhĩ na karĩng'arĩng'a rĩ ndaiguire kahetũkĩra haha karakora mũhunjia kai
ndakwira marua ndamba ndirauma nja kidogo aigua mũhunjia uga atĩrĩ hinga mũrango ũcio ĩrathirĩra gũkũ ĩno nĩ ya mũciĩ andũ arĩa mekũhota mwena wao kanitha mwena andũ Naikuru mahota kanitha ikĩrwo diocese of Nakuru Narok mahota aingĩre Narok we Maathai rĩ ire Maathai nĩ ciatũhũra ande mũgũthe kũgũrũ nĩ Maathai ĩni na nyori mararũaga na kĩ ithimbo mo Maathai mokaga na thimbo kanitha ona mũhunjia ndũrĩ wathi kanitha ya Maathai Maathai mekaga atĩrĩrĩ matua kũhunjia mũhunjia ndaga matiaga rũcora ona hunjagia kĩrani some Zaburi akarwa bateri ũguo tondũ thĩinĩ wa nguo rũcora njora ikaraga haha akauga soma Zaburi akamĩa bateria kaiga we kũngĩthũka hanini waigaga hoye hoye mimi nagonga wewe kichwa ira ya ruo wa karende rĩu mũrarĩkĩrĩirie kanitha gũtwaragwo atumia marahataga nguo guo magaikĩte niĩ ndirĩ ona itangĩkĩhota gũikĩte kĩrĩa atumia maraikagia atumia Maathai ni nginya Gĩkũyũ andũ aya nĩ jeshi kanitha ndĩrona atarĩ ĩrĩa ya jeshi mararuaga ngundi ũkona mũtumia gũthũ ngundi ĩno ti mũhunjia kagũthwo ti karĩng'arĩng'a ũreherera karĩng'arĩng'a ũkagũthwo nĩ ndarama maracugutanagĩra ndarama matharaita manyu ma mbara mararĩ mũhunjia ambĩte gũthoma atĩrĩrĩ ena ibuku riugaga na mwĩkĩre kako karĩa ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu namo magũrũ-inĩ manyu mwĩhotore nĩ ararĩtie ko ĩ Efeso akaho arahunjia kumbe nĩ aramenyaga nĩ arahetwo hinda nĩ kũtũharĩrĩria ithuĩ tũreciragia atĩrĩrĩ nĩ mbara ya kĩro thĩinĩ wa roho we rarĩ ya mwĩrĩ atanarĩkia mũndũ thikĩria kĩndũ wanini ũgatũthĩrĩrĩke Munyamarori Ngai ũtengeshaga inamĩrĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thirĩ atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isiraeli nĩ irakwa
nĩ ũmataithũranĩte kwĩ mbĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩ ũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩ ũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩ ũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Thank you. Etagwo Ngethe Steve rũrũ etagwo Mũnyamarũri rwĩmbo rũrũ no ruone kũndũ gwĩtagwo YouTube atĩ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi no aigua Ngethe nĩ niĩ ndamũnyitire guoko wĩini-inĩ ngo ndĩ mũini mũnene mũno nĩ ndĩmũnyitĩte guoko ona no akwĩre Ngethe ona rũrũ nĩ ndĩmwandĩkĩire rũrũ Ngethe Steve ona nĩ ngumagia kũrĩa guothe thia ndĩ mũini ndĩ ũtanyitaga wakarĩndĩ kĩwa kĩmũnyitire gĩkũhĩtũka kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka tondũ rwĩmbo rwaku rũrĩa ruonetwo mũno ruonetwo nĩ andũ ngiri thate rũrũ na wĩna wiki ithatũ rĩ rwĩna mirioni atĩ rwĩna kĩ mirioni ĩmwe Ngethe Steve ĩni sindio hapa karehetoka mwarimu 829k views ĩni basi ti ndamũnyitire na hena rũngĩinĩte rwĩna mirioni 8 basi ti niĩ ndĩmũnyitĩte guoko no kwendaga kwĩganithia nĩkũmũhanania na andũ na ũrĩa ndanyitire guoko nyitire Ngethe Steve guoko ngũkwĩhoya Ngethe Steve ũnyite guoko na gũkama na thara wene onire kanda karĩ ndĩrarogirwo ĩrania tambũri amakazi niĩ ndingĩenda twĩtanio atĩrĩrĩ ndikwenda kazi atĩrĩrĩ tũthiĩ kahora nĩ kũrathire thea ganda ĩyo rĩ kũratuĩka nĩ mbũri yaiyire yaiya mbũri rĩ mwene rĩ no marogaga mũndũ ũngĩona mũndũ wa kũroga rĩ ndakũĩ nĩ kĩndũ kĩrairwo ndanamenya mwene ndanamenya no waiya rĩu akamenya atĩrĩrĩ no ndogire mwene eyumĩrie ĩraiyĩte mbũri na ngũkũ rĩu rĩ ĩratwarwo kwa mũrogi nĩrarogeka yanyitwo nĩ borithi rĩ harĩa araigirwo ĩroragia atĩrĩrĩ unaitwa nani kwani ni wapi ati umesema ni wapi uliiba nini bebe raria tabio akera bori avio nena gabagacia tugethanie muthigari wene we muici asa tutiuge oguo ngi tigarurania ndiwekane ni muthigari bana mimi ndio ofisa
Wewe ndiye mwizi, ni mwizi ambaye amerogwa. Unaitwa nani kijana? Shida yake ni gani? Imekuwa mbuzi. Unaitwa nani? Bebe. Alafu anaikaraga atiriri. Oria mburi ekaga kwacha ekiria. Igibatara maundu. Mburi ikaraga. Kuria kurito Mburi na bunda ikaraga. Bebe. Ajuria riu kwitu niko. Kwenyu ni wapi? Umeiba nini? Kijana huwezi ongea vizuri. Sasa huyu mpaka anabweka. Umeiba nini? Umeiba kwa nani? Niwe kauga kindo hado nyandika. Unataka kuandika? namwira hero waria maku Acio ndio makazi ni maria twena. Ojera kano. Ni alikwenda kazi nini? Inanyada mobese. Beste murogi. Ando marauga. Kae no. Maguteithia ate. Na rĩu murogi ucio arerwo atiriri. Urogi ucio atige kuhuthira uru. Niki. Aturogera arogeu munene. Gogetora ngui regagerera ingatire yaku eringataga wagi wewe okago kuria gotari Watuĩka murogi ucio ari ahuthira uru. Atinda akiroga muici wa mburi. Ati muici wa nguku. Mundu nyaragokago. Angĩ ndiũĩ. Rĩu ndiũka rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Akorwo no nĩ nĩoĩ kũrĩa ire. Abatie athiĩ. Athiĩ no akuma Gĩthumo. No akuma Gĩthumo. No kũratuĩka nĩ aumĩte ũrogi ũramũnyitĩire Mombatha. Nĩ araumĩte gũkũ. Kũrĩa araiyĩte nĩ araumĩte. Kũrĩa ũraumũkanĩire nĩ Mombatha. Ũraumũkanĩire Mombatha. Mũndũ nĩ arogoragwo. Rĩu atĩ mũndũ akiuga atĩ angĩringo makobi matatũ mehaga. No acoke factory set. Soka namo. Arada heici. Ithatũ hiyo wega. Acio kirorogi ucio ngĩhũthĩrwo bũrũri ũyũ wega rĩ. Bũrũri ũngĩikara kuma harĩa rũgongo. Gũtirĩ gũthitũkania. Gũtirĩ gũthitũkania. Ona rĩu mangĩka atĩ kĩrĩa women wa gwitũ rĩ women rep. Mũrogi ũcio amũmenye wega. Ndikwenda gũkũrĩa gwitũ nĩkũ. Mathondeke wa gwitũ. Anyu nĩ Nyandarũa. Aca. Nĩ tũĩ kwanyu nĩ Nyandarũa. Ona mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarũa. Ti ũcio. Ti kũu kũrĩa njikaraga. Nĩ mũkwenda kĩrĩa. Nĩ kũrĩa gwitũ. Kuonga. Mami mwega ta maitũ mwega. Ndakũmũkia. Kaiga ithetia. Na inde mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 46 gũkũ nĩ kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Baza wetagwo mwago wa mcerere ni wageithio sana ni Justin Kenywa.
Wageithi mwitagwo John Shikegwa mama Ketaraji. Umesalimika sana. Waithira Njoroge generator na Murito Kariuki Mucovi wa Gathabi ni makugeithia Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi arauga geithirio Kamonde hamwe na Honorable Serafina Kenyanjui Darugo wa Dakarato amekusalimia. Nimesalimika sana. Buru Matigari arauga kondo gwetagwo Nyĩrĩ Town no heho nyingĩ methiinĩ wa Inoro. Onjuristi original wa Subukia na Aizongesha Githurai 45 gari KDQ 117 na ethĩinĩ wa Inoro. Na arauga geithirio Ndung'u Edward Katune Kariza Muigai Paul na Kongo wasalimike sana. Wasalimike sana na ni urageithio ni Evantika Tarantika munene. Na ni ngwiritwo ngugeithie hena muthuri wi haria haitu utawara. Yes. Arugaga thubu. Arugaga mitwe na muhia wa Maina githoma mohoro ri. Ucio ndacenjagia Inoro kuma tene. Anjira atiriri wathie kou ugeithie madamu ya mukoragwo na witagwo wa Karindi na ugeithie muhia wa Maina ni athomaga mohoro na njira yagiriire makanyoroka mundu ati athomaga kunjira uguo ati muhia wa Maina agithoma mohoro ri he undu mundu ahingũkaga mutwe akona tauma hau nona hau undu ucio gwikakagira muhia tauma hau nginya muthikiriria araigua tarero ni muhia haha nake na ndathikiriria karera kwanja kau karanyita kou enyitaga Inoro gwitu utawala gwitu enyitaga kunyita muthuri ucio ageithike sana etagwo atia Dina ko damu ndona muria ritwa no ni ngamuria rucio ida fana ni ageithike sana undu gwetagwo Kanjo me mutambo-ini mwarimu Naftali Githinji ni akugeithia sana ndageithika sana no ageithio ni mwitagwo Jerry wa Gathuri kuma Ndeia ako mitamboni Steve Touch na Helen Magnicians ona millions ni akugeithia muno Esther Karanja kundu gwetagwo Ruiru gwa Kairo wacuka wa Kianduma ni ageithio sana ni mundu witagwo Michael Njogu na mundu witagwo John Muthoga kuma Kiamatheri kundu gwetagwo Githumo kou no heho nyingi na ni wageithio ni Kagai ni my cousin ithiria kwirira ni turi cousins funny ni kuri uncle witu ahikirie muturukana ekuria Njabini riu gwitu ni cousin witagwo Kihanya na ni ndi ungi witagwo na Mbutu na ni ndi Rutiri na ni ndi Ikimati na ni ndi Benyorora Kati acio othe ni cousins ciakwa na riu ndwitwo baba wao etagwo Kamonde icio ni cousins ciakwa ni manjirite ngugeithia muno kuria na auntie witu etagwo Mary. Thank you. Yes magaithike na matugeithania kundu gwetagwo riri Njabini tuthie kundu gwetagwo Wingo na kwa Wingo muthikiriria kiuria kihuthu muno na turakuria atiriri hihi no wihokeire andu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete gukuira indo ciaku gwikira shopping no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaini motuku riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera njira njega itagwo Wingo njira njega thurime na njokekeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari cio na Wingo download Wingo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwo Wingo kuri 20425 onavyo kuono shaba Wingo. Let's go. Jeff Kuria mena referee mwenyewe na Benjamin wa Gariri menjera mathiete kundu gwetagwo Mareira yiku kundu gwetagwo Gatanga na guku mathie gukungwira igongona ria mwarimu Njagoni Secretary General wa Macambiki umuthi ri nirio mareka igongona ria mitha ria gucokia ngatho ni undu wa gukorwo ri mwarimu miaka 38 na ni mambiriirie tiari ya huthu ini miaka 38 ri ya huthu riu igongona ndu editi riu igongona riu ri nirikuhumbwo riri ni atangathi na ni waigua ntakwira marorete mwena ucio na aini matiganite muthikiria ni akinyie tucokie ngatho na tukungwire hotani wa mwarimu Njagoni kuma Kagira Kandara akihuruka wira wake wa rutani uria koretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 38 Rembesha Maisha muthikiria ni cokete na twagucokereria icokete na murumo munene Rembesha Maisha igatigira ati ni aguthakaria muture waku makiria na wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tafara cito ciothe urabatara o kuhura na beno *272 *1 hash *272 *1 hash rumirira mutaratara uria ukuheo ukimenya gatikura na mbeo ndurarengwo mbeca thimu-ini na yo Rembesha Maisha kahitokio na gathurimwo ni BCLB license number 199 muthako itimwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 na giothi no ikwire meciria thaka na woigiririki yes ni ugutuhe ciege Citizen Duka kuria gwa Citizen Duka ni kuhonokia mbeca na kuhonokia
kuhonokia mathaa undu urabatara no gwika shopping yaku kuhetukira na beno ndirakwe star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash na kiria giothe ukugura kuhetukira uguo kuhetukira na beo ni uguthie woe kuri Quickmart supermarket area yakuhi nawe kuria ni kuhonokia mbeca ni tondu indo ciothe kana ni nyeni kana ni sukari kana ni macani kana ni maguta indo ciothe uracigura ciena discount ni star 487 star 5 hash. Citizen Duka is the home of discount. Very good. Yes, Mwalimu Jago ni aranjira atiriri igongona ri Mareira Primary School Day and Boarding na eguku Kigumo ti Kandara. Ni Kigumo wandikite Kandara arauga ni Kigumo Kigumo yiku Murang'a Murang'a yana kuria Kangari na kuu nwamena na kuria Muthithi kuu ni Kigumo kundu ta Kirere uguo umeona hiyo route na congratulations kwa mwalimu uigagira haria Kaharati ugithie Kigumo njui akarindi ni rutire acha wau makeno ri sinaingia barabara unaona keno keno ni njui ni kuhituka handu etao Karigo-ini ndona ngurira kindu uthie uhituke Sabasaba ri wahituka Sabasaba ukinyaga Kaharati Kaharati waingira na mwena waku wa guoko gwaku gwa kiria ri iyo thiete Kagumo wa proceed na Karate kanini ndo gwithie hanini ndo gwithie Marago uhituke Bombo ucio we Mukuyu ucio we Murang'a town niyereke ne congratulations ni ndatekira ndoka nginya kwita kwa jitha niona ndagia ngari ni ukamioherera hari yaku kwa Joy wa Macharia ngururie kamenya ruti icio ona itangikirehe na ngari yakwa na njui matatu haha Finest record. ugacaragia mundu wa nduthi agathie ari mbere yaku amwe ndathie kwa Royal Media thank you Kawe on the beat. Nidoka dina domereri yaku Turaga wetereire mwathani Tondu waire komwarekanire Araiga tene aroka gucihikia Iriko gitu nawe no tigete Uria wothe kwirire no ngahikia Uria turikanire no ngahikia Nenie ngai muhikia
gito nawe no chigete uria wothe kwirire no kahikia uria twarikanire no kahikia nenie ngai mohi. Thank you Pastor Ann Lawrence mena mufea Paul Erebaroro rwetagwo kiriko thaa ithano ikirie kwihata ni amwitigaretie ndagika igire peke yake ni wageithio sana Kamode No. wakarede salimia Kamode na nimefika Mareira Kagera Kegumo kwa Maisek Jena mwarimu Jagoni ucio ni patron na Dr. Mureithi wa Kangara HSC OGW Salvation Army member number 817 barikiwa. Nito ndageithika sana. Muthuri ucio no mwire kamucere ndire ndiranina. Kamucere kau ni ande. Muthuri ucio ni mwega. I had never met him before. He's a good man. But he's a very, very good man. A man with his principles. Eido. Eido. Ene ndonire akimanengera mage akamera thimu iki ati. Ekai ni undu wa ekai ati ni undu ati. Atumia acio koya. Okai kaisi. Ndimeke ati. Nigetha meke ati ni undu wa ati. Eni. Aria maraya njobi kanitha tweke atia nao. Meko ati. Ngai. Ona ngai ndakama mutikama hoere mahonoke. Wira ngai ameke ati. Bas. Pastor Mureithi wa Kangara nyageithike sana. Nyageithike sana. Na mashabiki aria marorete kundu ku Kegumo Kemina Kegumo ri. Kagera ari. Yes. Ni mageithike na makinye thayo. Ni wageithio ni Stanley Wajira wa Murata Butchery Shamata. Ni ndageithika sana na ni wageithio ni Esther Du. Na mundu ngiuretwo na mundu ngiuretwo Joseph Gathu na Joseph Gathu ni akui. Muno. Thank you. Na njira tumuthakira rwimbo rwake na Anthony Geek na Njoroge Kaimenyi Mechanic Thika na mundu ngiuretwo riri ni ariganira John Kinyozi Juja Masto arauga Juja Masto tuko ndani tena sana. Aruti wira othe Asakeja kuma kwa haraka mageithike sana na Washira wa the workshop Katani Road acio Kimau ni ageithio ni Adimiro King'ori wa Magumu. Yes. Tukwamba kuingira metha-ini itu ya mohoro muthikiriria niguo twamukire maya mathaa ithano tugicokereria umuthi ni Monday ndikona maundu maingi ni kindu gitagwo kuingata Monday blues na njira njega rwimbo rwa mbere ingi ni undu wa kuingata baridi. Good morning ni thaa ithano mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mathiĩte na mbere gũcakaya ũrĩa ũrarĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo Beth Wahĩto Njoroge. Mamũtarĩirie ta mũtongoria ũrendete gũteithia na kũrũmbũiya andũ arĩa matarĩ hinya na oho ningĩ mũcango wake mũnene harĩ gũtetera atumia. Mũjumbe ũcio agathikwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Karuang'i wodi-inĩ ya Jabi-inĩ Kĩbũrũ. Akuire mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa taũni-inĩ ya Naivasha. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Atongoria a ikĩro ngũrani o hamwe na mũingĩ makoretwo magĩkinyia mũciĩ kwa mũtigaire Wahĩto na kũheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya o hamwe na gũkinyia mũcango wao wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ kũharĩria mathiko. Ũteithio wa mbeca baribari kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũgĩkinyĩrio bamĩrĩ nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtao na mũmbunge wa Kinango Fukwenya Thuku. Akorwo kwĩ mũndũ ũtete a friend nini tondu ona tugika siasa ici irarĩ kuo gwĩciria tũtiatiganaga na Beth. Koragwo nake almost every day na mwana wa Beth kumĩrĩria kwĩrĩ atĩ Ngai nĩwe ũĩ ikinya rĩu rĩngĩ
na niariwi hatari na ma. His Excellency the Deputy no atumanite na nikio tukire nigetha tunyitanire tukahurukia Beth handũ hega. Wahĩto agwetetwo ta mũtongoria ũrarĩ mũteteri ihoto cia arĩa matarĩ hinya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa egũtũũra aririkanagwo namo. Nĩtũgũcakaya mũno na tũiguĩrwo ndehe pole ciakwa cia mwanya kũrĩ the daughter na mũciari wĩyũmĩrĩrie mũno umenye Ngai nĩ arĩ na mweke ũngĩ waku wa gũtũũra. Kĩrĩa kĩratũkenia nĩ ciana iria ahutirie, nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ahutirie, ĩyo nĩyo testimony ĩrĩa twĩ nayo. As a leader, I would also want to leave that legacy. Kũrĩa andũ magakorwo makiuga hĩndĩ ĩrĩa kwenya arĩ mũmbunge gũkũ, rĩrĩa niĩ ndathomire ngĩtuĩka ndagĩtarĩ, mami agĩtiga gwĩtwo nyina wa Kamau etagwo nyina wa ndagĩtarĩ. Atongoria kuma mbunge ya Nyandarua magĩtongorio nĩ MCA wa Kwamũrwo wodi-inĩ ya Olkalau Stephen Mũrĩithi, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathiko makoretwo na cikaro o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra mĩbango ya mathiko ndĩnagĩa na mĩhĩnga o yothe. Tuonete mheshimiwa Wahĩto nĩarĩkĩtie gwĩthika muoyo tondu arata ake mokete na njĩra nene nigetha matuĩke a kũmumagaria. Mũthenya wa ũmũthĩ mheshimiwa Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩarĩkia kũrũgamĩrĩra mũthamaki witũ President William Samoei Ruto na mũcumarĩ wake. Oho mũnini wa mũthamaki Professor Gĩthũre Kindiki mũcumarĩ wake wakĩrĩkia gũkinya mũciĩ ũyũ kohe mũndũ wa bata twaruci nĩ mheshimiwa Wahĩto tondu kindu kia mbere Wahĩto ararĩ nakĩo nĩ gũcokanĩria ambunge othe a Nyandarua makome kindu kĩmwe. Mheshimiwa Wahĩto nĩ ũrarĩ great champion ya gũtigako kwĩna mbara. Nĩ tũĩ mbunge icio cirarĩ hau kabere kũratũraga na mbara. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre kũrĩa Embu kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire nĩokanĩrĩire na mũmbunge wa Manyatta John Gĩtonga Mũkũnji ũrĩa maragucanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mbarire oigĩte Mũkũnji arahũthĩra tabarĩra icio kwĩhũrĩra ndebe oro rĩrĩa akoretwo mũharĩ-inĩ wa mbere kwagithia kĩene wathani wa President William Ruto. Kuma kũrĩa Embu mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. You know what is good for you. Tuko na barabara tunataka zitengenezwe, zingine zimeanza na zikianza, huyu Mũkũnji ambaye anapiga serikali kila siku, mimi nakimbia Nairobi napigania barabara, ikianza njia wa kwanza kufika kwa hiyo barabara akichukua picha. Nasema kazi inaendelea. Kazi kujituma. Unajituma wapi? Stop lying to people. Stop lying to you cannot have your cake and eat it. Ni gavana wa Embu nĩ Cecily Mbarire agĩta mĩthenya mĩnini mĩvĩtũku na kuga mũmbunge wa Manyatta John Gĩtonga Mũkũnji akwetwo akĩrigĩria mirandi ĩrĩa yo aita gavana arakwo akĩgiana nayo na kũmĩcoria kuma kwĩ thirikari nene na gũtigĩra atĩ nĩ athondekwo kaunti ya Embu. Ũndũ ũrĩa arauga Mũkũnji wĩra wake nĩ kũvũrwa mbica na mirandi ĩno wa rĩrĩ arakwo akĩregana na thirikari. You cannot on one hand fight government na development ikikuja, you're the first to run there with a camera claiming wewe ndio umeileta na kuna kitu umeleta. Noti mwena wake mũmbunge wa Manyatta nĩ John Gĩtonga Mũkũnji akiuga aina wĩyathi wa kũthingata na gũtiga atĩ kuona mirandi ĩrĩa kwĩ kaunti ya Embu nĩ ĩrakorwo ĩgĩteithĩria mũingĩ wa kaunti ya Embu kuona wa mbere nĩ mbeca cia mũingĩ na wa kaĩrĩ nĩke mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Noti wana kũna wa ũguo Mũkũnji akiuga wanake nĩ ũkoretwo arĩ kamĩtĩ cia gũkorwo ĩkĩthingata na gũtiga atĩ mirandi ĩrĩa ĩrauga kaunti ya Embu wanake nĩ ũramĩci kuma na kavinda kamwe nĩ amenyithagia nginya ambunge a icigo iria cio mirandi ino irakorwo ĩgĩtanywo gũkinywa. Hiyo budget tunatengenezea katika National Assembly. Ile kitu soko hizi zote unasema mimi nimekuwa katika kamiti ya kupeana masoko. Nimepea Embu mzima masoko, nikaita mpaka wabunge wengine wakuja waone ile soko wamepewa. Mũkũnji akiuga wĩra wa mũmbunge nĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ gũtunga mawatho na gũtuĩka metho ma mũingĩ, na ũguo mirandi ĩrĩa yothe ĩrauga kaunti ya Embu yumanĩte thirikari nene nĩ wĩra wake gũtigĩra atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ iravũthĩka kũringana na ũrĩa guo maverwo kumanagia na bajeti. Kuhakikisha pesa ya national government imetumika vizuri na imetumika vizuri. Contractor haidi pesa akiwa huko Manyatta. Lazima niendelee kufanya kazi ya ku-oversight project zetu ambazo zimeletwa huku na national government. Noti wanalio Mũkũnji augĩte ũrĩa ke atangĩka nĩ kũvũrwa mbica kana kwakĩrigĩria mirandi ĩrĩa yo ĩrakorwo ĩgĩtumwo nĩ thirikari ya kaunti. Mahali utaona nikipigwa picha ni kwa projects county government. Mũthenya ũrĩa ũkaona mvũrĩtwo mbica na mbembe iria ũravecanire nĩguo ũmenyere na mĩthoka mĩvaka. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony
Nduiga thaa ithano iraitukia ndagika 7 nĩngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewira-ini matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba Handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wakarĩndĩ arairaga nginya mahoya. Nĩ tuva wa mathako. Nama nĩ mwĩhoko wakwa teno na thina mbere na gũtũthikĩrĩria na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũruge wantu moja ho nginya iharoinĩ citũ tuone ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere na kwĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Mũbango wa ũrĩa timu igakimana ta ngima ya gĩthĩi ũrĩa ũkaheanunge wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia athaki arĩa mathakaga ligi cia gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩcio cia CHAN nĩ ĩrekirwo na timu ya bũrũri Harambee Stars ĩgathaka na Democratic Republic of Congo mweri-inĩ wa kanana. Ngucanio ya group A ĩrĩa ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani. Timu ĩno rungu rwa coach Ben Makathi yarĩkania na DR Congo ĩkamba gũcocora mĩtari ihinda rĩa thikũ 4 nĩguo macoke maitane kĩharo-inĩ kĩu na timu ya Angola matanona na kĩmagũrũ na timu ya Morocco nĩyo Atlas Lions. Ngucanio ĩgakorwo ĩgĩthakwo mweri 10 mweri wa kanana na mũthia marĩkanie na ngucanio cia group A na timu ya Chiporoporo Copper Bullets ya kuma kũrĩa bũrũri wa Zambia. Kĩharo kĩu kĩa Kasarani nĩ gĩbangirwo gũthakĩrwo ngucanio cia group A cia Harambee Stars na ya Angola makĩrwo na timu ya DR Congo na ngucanio ya faino ya mbĩtĩka icio gũkũ kĩharo kĩa Nyayo National Stadium gĩgakorwo gĩthakĩrwo ngucanio 6 iria nĩ hamwe na ngucanio 5 cia group A na ĩmwe ya group C gũkũ mbĩtĩka icio igĩthakĩrwo ingĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania na bũrũri wa Uganda arĩa nao manyitani na bũrũri wa Kenya kũharĩria mbĩtĩka ici. Mũtongoria wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF Hussein Mohamed augĩte Kenya nĩ rĩkĩtie gwĩka meharĩria mayo mothe wega na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩca na mbĩtĩka icio igĩthiĩ na mbere na kũharĩrio bũrũri-inĩ arĩ rita rĩa mbere kuma mwaka wa 1987. We are hosting CHAN. We are ready for CHAN. We have to work extra hard, of course. When was the last time we hosted a big event like this, a continental event? This was 1987. So it's a while since we did this, but we are going to do it. We're going to do it well. It's a launch pad for AFCON, and we have to get it right. So this is critical for Kenya. CHAN is very important for us. As we prepare for it, we also have to prepare the national team. Nake captain wa timu ya bũrũri wa Ngeretha Harry Kane hwaĩ harĩ handĩte wega ta itimu na kwĩhanda na kũgũrũ kũmwe gũkũ akĩonania ndainyuĩte onakĩ na kwĩingĩria ngoru ya 40 na ngoru ya 41 ciake kĩmera gĩkĩ. Ake timu yake ya Bayern Munich ũhotani ũtangĩrũgwo nginya nĩ nũgũ wa ngoru 4-2 iria manatigĩire timu ya Flamengo ya Brazil thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Club World Cup iria irathiĩ na mbere bũrũri wa America na maragata tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final. Flamengo makoretwo makĩhiũria marindo rĩa mataingĩhotwo thĩinĩ wa ngucanio onerĩkũ na marakinyĩtie ngucanio 11 no ĩndĩ mũthenya wa hwaĩ maracokire gwathamia kanua ta thubana namba 8 thutha wa kũingĩria ngoru ĩrĩa araingĩrire mũthaki wao Eric Paga na rĩu timu ĩno ya Bayern Munich maragĩa na mweke wa gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final kũrĩa magathaka na timu ya Paris Saint-Germain yo PSG arĩa nao mararĩ na ihinda rĩega rĩa kwĩgangara na gũikia nja Lionel Messi hamwe na kĩrabu gĩake kĩa Inter Miami.
na maundu haruine ni bamba moto sana. Jitagwa free mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni Tufa wa mathako na Inooro FM. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Tukimenyana nawe tete twathoni nekemiri watoro na twarĩkie kinya ona rambũkene ũkĩnyunĩra rĩgogĩthũka kĩongo tĩtia mũico tũgacemania Mĩrũ twakamũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ kwĩna mbeta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona. Musieti samowe kavaneti Detia bere takwira uketao Mwakire na muhiki weho mutungu Kikwira hede gyogoka wiki Heto maundu ingeda twaria turere Detia muico tugasemania Mĩrũ Mwakamũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ kwĩna mbeta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona. Wagua wake
Rashid withera wa mami na nyamo GM ekuria Kariobaki tokiaria na thimu njiguaga wega kuiorererwo nginya ngaigua gucoka nĩ ciugo njega ũnjĩraga cia wendo no ndakwĩra ũkamũgoka mũrĩ aingĩ nĩ werithĩtie kũigana vaneti hĩndĩ ya kerĩ ngĩkwĩra ũkethĩka mwakire mũrĩ ingĩ nginya tata wanyu mũkĩrĩa mũkĩnyua hakuhĩ mũthĩnie gĩtia mũico tũgacemania Mĩrũ mũkamũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ gwetha mbeto ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona ũraigua Makomondo ũrĩa kũrĩa gĩtĩa Raibia Kamau Samurai ndĩtie no ndĩrakũhe nĩyo ya mũico mweri ithathatũ tũgacemania Mĩrũ nĩguo menye na wĩtĩkie ndĩ serious mũkamũrĩa rĩ ndigakwarĩria rĩngĩ vaneti therera ngoro tu ũnjĩre ndigatũre handũ hamwe ta ndutura akorwo nĩ ũĩrio nĩ ũnyenda tiga kũherithia na wendo ndio mũndũ ndĩtiga mũico tũgacemania Mĩrũ mũkamũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ gwetha mbeto ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona ũrĩa ũkamũkũnji teithĩria kaka designer nĩkũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ũguo noguo ngĩ Kemiri kana toro Baza all the way kuma kũndũ gwĩtagwo Gaturi kau nĩ Murang'a County etagwo kũrũga wa Wanjikũ rũrũ rwĩtagwo ndĩti ya mũico igua igua haha igua thaa ithano mũthikĩrĩrie kĩhata wega na ndagĩka 20 na nĩ twaingĩra ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa Mcirĩrĩ. Thank you so much. Nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku kona wĩ mwena ũrĩkũ ũramathĩra kũ hau ũramathĩra tũkũhoere wone matho atĩ ũcimatho wacimatho ũcione waciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira mata thoko itiganĩte thoko ya Wangigĩ Gaciĩ Ndagoreti thoko-inĩ Mũthuru wa thoko-inĩ Gĩkomba thoko-inĩ asante sana Karioko market Umoja Wana market Kariobangi North market Gĩthũrai thoko-inĩ asante sana Kayole market thengiũ mũno ĩkorwo thoko-inĩ na mwĩna radio yani radio Inooro Geithĩka wa matha Rwaka thoko-inĩ kũhana atĩa igua therera ngoro kamaneti ũnjĩre kana rĩ ũndũ iguaga tũkĩaria kana vaneti no konia ni njoĩ ndagĩkũyũ-inĩ kũrĩrwo ti kũneo ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka thiĩ Makongeni thiĩ Kĩganjo Thĩka stage harĩa ngari irakuĩra igĩũka Nairobi na ikiuma Nairobi mũthiũrũrũko ũcio wothe na nginya nduka iria ithiũrũrũkĩirie stage ya Thĩka salamikeni sana ikoroka ũguo ingĩra Kirinyaga County thiĩ Kagio thoko-inĩ thiĩ harĩa andũ metagwo Kutusi harĩa ha supermarket ya mũthuri wetagwo Njogu the late wasalimika sana umenya nginya nĩ mahurũkire
ena ga supermarket gakoragwo wahĩtũka rũĩ rwa Thiba ũgĩthiĩ na Embu ti ũkiuma na Embu hena ga supermarket gakoragwo hau ona hau mageithĩke sana no mwene ho hena barabara ĩkoragwo harĩa Raha Premium ĩtagwo atĩa Joy Nice Millers hena mwena ũyũ ũngĩ hena gĩbara kĩa hau gĩa tĩri ĩgĩtagwo gĩa gũthiĩ Kĩbothere Kĩbothere Kenya igĩthiaga ĩkaingĩra wabici-inĩ cia governor wa county ya Kĩrĩnyaga wasalimika sana na gĩbara kĩu no kĩo gĩthiĩte haha Kĩbera Kiberas nĩ nyũndũ wa kũrĩa ngaka wamamenya nginya arĩa memuoyo na arĩa mahurũkĩte aca mũthuri ũcio wĩtagwo Njogu rĩ ũcio wa Kutusi rĩ he was my friend no nĩ ahurũkire nyũndũ wa rĩrĩ wa wendi wa Ngai na ndakĩũragio ndoragio kĩũria thaa ithano mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 23 njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde umesalimiwa sana nĩ mwĩtagwo Pius Mũcokia komitamboni nimesalimika sana nĩ ũrageithio nĩ Miriam Waithĩra na Irene Rock na Samithua nĩ makũgeithia nĩndageithĩka sana mwĩtagwo Samuel Maina Mataige kũndũ gwĩtagwo Outer Ring Road amekusalimia nimesalimika sana komitamboni Mwangi Taina Wuyi onake nĩ akũgeithia nĩndageithĩka sana reke tuge twina andũ aingĩ mũno metiunda no Bredaya reke twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha tũgĩthiĩ Rembesha Maisha mũthikĩrĩria twathiĩ kũgemeria mũtũrĩre tondũ mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie twagũcokereria ũcokete wĩna mũrumo mũnene wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũra thimũ namba ĩno *272*1#. Yes, wahũra namba ĩyo ndũkũrengwo ona 10 thimũ-inĩ yaku coka ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkũnengerwo wakorwo wĩna mũnyaka ũkũhũra thimũ kuma kwa Inoro wĩta mũhotani wa mbeca cia Rembesha Maisha na Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na kĩo gĩũthĩ no gĩkuĩre meciria thaka na kĩ na wĩigĩrĩrĩki Citizen Duka kũrĩa gwa Citizen Duka nĩ gũthiĩ kũhonokia mbeca ona gũthara mathaa ũrĩa ũreka nĩ kũgũra kĩrĩa gĩothe ũragũra shopping yaku ugacoka ugathiĩ ũkamĩoya gũtarĩ gũbanga raini na ũgamĩgũra na discount okorwo nĩ cukari okorwo nĩ mũtu okorwo nĩ indo cia mũgũnda ta nyeni na mathibinaci icio ciothe ũracigũra na discount ĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũĩka shopping yaku kũhetũkĩra *487*5# *487*5# na kĩrĩa gĩothe wagũra ũgathiĩ ũkoya kũrĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe Citizen Duka the home of discount na ndauga Citizen Duka ũkarĩkagia Citizen Duka the home of discount iheitithiaga ũthoni iheitithiaga ũthoni na nĩ mũgĩkũyũ waugĩte nĩ mũgĩkũyũ waugire nĩ kĩone arabu kĩhĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũici na kĩhĩ ake na akĩarua na mũici na mũtumia akenaga ahurũka tondũ one na mũtirima ũguo no akaumbũra nĩ kĩhĩ ciakĩte ũthoni isakĩrĩ thoni iheitithiaga thoni ona kũu thoni no gĩgũcambithia kĩrĩ gĩthiĩ kĩiye mũtu kĩrĩ gĩthiĩ kĩiye ngima kĩrĩ gĩthiĩ gĩkĩ atĩ tarĩu rĩ he kĩho kĩronekire kĩna Joyfrey Mũciria nĩ minister wa mazingira gũkũ Nairobi ũguo ambassador rĩ akĩingata atumia agĩkaga usafi wake rĩ arona kĩhĩ hena atumia areraga maume taoni matige kwenderia mĩarĩro yao hau na akamera mathiĩ na atumia makarega makuga nĩ maraomboleza bũrũri gũthũka amboleza tũkĩendagia macungwa arona kĩhĩ hau street children ĩmwe kĩhĩ kĩa aragĩta ndakĩrĩ live harĩa TikTok andũ to mana tap matitegete gũtũ kĩhĩrĩ gĩa borwo rĩ kĩna mbia kĩrarorirwo kĩroneka kĩna ngiri na 800 ngiri ĩmwe na 800 Mũciria rĩ tondũ wa mazingira arauga atĩrĩrĩ ici nĩcio iria iraiyaga ma supermarket gũkũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano aya nĩo maratua matuka manda arauga we ici ndĩrarĩhirwo nĩ mũnene ũrĩkũ Sakaja ĩthire ihĩrĩ itithiagothe itithiatire supermarket ijiĩte kĩagwĩta Sakaja rĩ kĩramba kĩreherio raibu-inĩ watana kĩeheria rĩ nĩ kĩrauga augire nĩ wĩra wa thigino nĩ thigino yakwa ũmenye mũndũ arĩhagwo nĩ kĩ nĩ wĩra so hena kawĩra tũrahetwo kawĩra kĩhĩ kĩrauga ithuĩ nĩ tũrahetwo kawĩra mĩrĩrĩ yarĩ na haha mĩkuo rĩ niĩ ndakuire thandatu
ngitwaraga mocarĩ niĩ ndĩrakuire Mociria igua rĩ aramba arakĩeheria kĩramba kĩreheria andũ-inĩ Nĩ wa mũnene wake. Nĩ wa mũnene no mũnene wake Nĩ boss. no andũ gũkũ comment-inĩ wauga ona hau no twaigua hata hiyo tumesikia kĩrĩ na gĩtingĩana nĩ amenya no Mociria augĩte atĩrĩrĩ mbia ici nĩ tũgũgwĩtia nĩ tũgũtunya mbia ici kĩrogo we mũthiĩ mũtunyane kũrĩa mũrutĩte wĩra ng'ong'o wakwa ũkuĩte mĩĩrĩ rĩu nĩ kĩhĩ niĩ nguĩte Simba 32 ngare wa 1800 ũgĩoka na nĩ kĩrarĩte ũgatiarĩ kĩndũ ngiri ũkĩimba nĩ merĩ kĩra kĩrorega kĩra hinya o Gen Z nguo merĩ ene kĩragweteire Sakaja tapu ironekaga atarĩ andũ na wanda nĩ ta metanaga ũkĩanyitwo haraihũrire andũ ni live uka kuona ni guka kuona ona no toigua Mociria reke kĩrĩkie rũgano gĩtirigana kuoneka rĩngĩ TikTok kwĩna maũndũ maingĩ kwĩna maũndũ maingĩ rĩgathe nyeregete kuoya mĩrũthi arakuthirwo mĩrũthi ya mirioni gũkuonia mirioni gũkuonia ai niĩ na kaone niĩ rĩgathi tangĩkĩhũranĩra gĩturwo ũngĩka atĩa kũingĩraga tap guys rĩgathe aingĩrire live TikTok alafu nĩ aingĩraga no rĩu aingĩra rĩ no ũrĩa tũikũrũkagio harĩa Facebook-inĩ ya Inoro ndarĩ amenya kũ balance mbica nĩ ũmwĩraga tarĩ gũcũthio aikaraga ũũ ndonekaga wega mĩrũthi ĩraumaga kũ kũrĩ andũ nĩ mendete mũthuri ũcio araumia na milioni 4 live ĩyo andũ ũraigua aria no kĩmũrũthi kĩu nĩ kĩhahũraga mũndũ tũtirĩ na mbia ndaheirwo mũrũthi ngĩhoya ndĩ live ngĩhoya rĩ ona mahoya mana kũhe mũrũthi mahoya ngaigua kĩgamba handũ hanjuge amenire ngĩehera ngĩgũithia live mbia icio ndonete ta mangĩri basi live nauga irameni itarĩ live nambire end live ndahinyira haha end live one ta mwene tarĩ ni ngũtũmagĩrwo na marenda kũrivoce tondũ mũrũthi mwene mbeca cigana 30 wacha 30 mũrũthi mũthuri ũcio araheirwo mĩrũthi 11 mĩrũthi 40 mĩrũthis mĩrũthis lions TikTok wakĩrĩ mboka TikTok wakĩrĩ wĩra haya ndĩrona thikũ ici rĩ ndaingĩra wĩra andũ mamenyera mũno rĩ ngatiga rĩu kũingĩra ngacaria cũcũ eke atĩa ingĩrage cũcũ akĩrĩ rĩu ingĩ TikTok no rĩu matiarirwo kĩrĩa gĩtũmagwo korwo ngĩaga tuma ng'ombe ndathi agaturĩini cũcũ wao niĩ cũcũ wa karĩndĩ rĩu ũrathiĩ ũkamũturĩini tukomboka na wĩau ona magĩcũngagĩra hau tondũ nĩ cũcũ akũra rĩ wĩho wa Thĩka tagwo cũcũ wa Thĩka akĩithagia hau ndiona aikaraga atĩrĩrĩ tuma ng'ombe cũcũ rĩu nĩo mararĩa TikTok kũharana mwĩna cũcũ wĩ muoyo rĩ thimũ ũrabatara kũmagũrĩra ici ũkamenya gũtirĩ gũkoma maingĩra hau makoya match mena gĩthaiga mwena ũyũ nake gĩthaiga nake cũcũ mwena ũyũ we cũcũ ekaga tuma ng'ombe arĩa hũĩte kuga tuma mbweha akĩrwo gũtikoragwo mbweha cũcũ tumekĩrĩa mwĩnake cũcũ nĩo maiyũrĩ rĩu gĩgathirĩ agũthirwo mirioni 4 gĩgathiĩ ngĩingĩraga live Monday na Wednesday na Friday jona milioni 12 nĩ mũrĩhe gũkĩra Kĩndĩki nĩ mũrĩhe gũkĩra Kĩndĩki nginya gũkĩra president tiga kwandĩrĩra president akĩringagwo milioni 2 gũkũ arigagwo mĩcara ya mĩeri 2 arigagwo twaĩ arigagwo ĩrĩ so rĩgathiĩ live imwe rĩ aramũrĩire mĩeri aramũnengera live ya president ya mĩaka 2
mĩeri tu so we angĩingĩra ũngĩenda gĩtĩ gĩa preso kana kũingĩra live angĩingĩra thikũ ithatũ harĩ kiumia rĩ anengerwo milioni 12 rĩ arĩha icũng'wa icio kĩrĩ mĩeri 6 ya president mwaka nuthu tuge rĩu amarĩhe mweri ũmwe kĩndĩ kĩarĩa gũcigana kĩndĩ kĩarĩa kĩndũ 1.7 1.7 ekũrĩha icũng'wa akanengerwo kĩndũ mito na tondũ nĩ majority 1.2 hau speaker ni kĩndũ 1.3 tuge live ĩmwe ya wiki rĩ ya Gachagua rĩ ya mũthenya ũmwe no arĩhe icũng'wa na preso na arĩhe mũmbunge kana we speaker weta mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Coco ndume wone kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairĩtu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbugo gũtũkoragwo na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ Gĩkũyũ oi nĩ wandindĩka ndeto ĩgwĩtwo mwana ũyũ wa kahĩi ĩguo ndĩrakwĩrĩte atĩ mũranjĩra ndangĩte mũhe maũndũ arabatara na nĩ wamenya ũhoro wa mĩtĩ we eni mũndũ ũgwĩtwo Baranaba rĩ nĩ mwĩrĩgaine Baranaba tũtiĩrĩgaine no ngawe okay yona nĩ tũtiĩrĩgaine no mũthuri we harĩa kanunu wĩtagwo Michael kana ithe wa Mwangi na nĩ mũthuri ũkĩendete kĩrĩra gĩkĩ mena mũthuri hau mariganĩtio wĩtagwo Mwangi wa Makungu kana ithe wa Ndegwa nĩguo athuri acio nĩ maranjĩrie ndakuona nĩ gĩkũgeithie na ngũhe ici tondũ nĩ amwe aitũ kĩrĩra-inĩ gĩkĩ nĩguo rĩu ningĩ to tũragĩthiĩ na cia kahĩ tũrĩ o hau ciamũkĩrĩtwo mũno nĩ athuri ndakwĩra rĩu rĩ ona mũthuri wĩ harĩa kanunu wĩtagwo Anyeke wa Thibioni rĩ aranjũragia mũrutĩte kũ maũndũ maya na marĩ mbega nĩguo warĩ mũtũrĩre mwega na ti mũthũku warĩ wa kũgitĩra mwana ũcio agatuĩka kĩndũ amu rĩrĩa ũranjĩra rĩrĩa atenamenya mĩtĩ na akamenya gĩkĩ nĩ kĩega gĩkĩ ti kĩũru rĩ ithe ndarendwo akũrane ĩrĩo neteo na yarĩ CBC ya hĩndĩ ĩyo ĩrĩa mũtaramĩenda nĩ kũhĩga inyuĩ njũhĩga tondũ tarĩu maigo yarĩ maigo yo na kwĩ andũ megũkwa Inoro tanũ ũrĩũka na maigo yarĩ njige harĩa ndĩmorie nĩkĩ na mahũithia yoguo tu ũtakũmĩkibandi njũgũna ndangĩmamenya njũgũna ngana wamamenyire na rĩrĩ na mũcege na mũng'ei ũcio njũgũna nĩ ekũmenya woka nacio rĩ wĩra wa Njirũ wa Goco kana mũngĩmwĩtaga atĩa ũyũ makona wa Njirũ wa Goco kũrĩa mĩtambo etagwo Gordon ĩyo ũkĩmera ũrenda gũcagũrĩrwo mahũithia hau Gordon ndangĩmamenya na akwĩra nĩ maki nake wa Njirũ wa Goco rĩ nake ũmũrie mũng'ei nĩ ũrĩkũ ndangĩũmenya no mũrie ũrĩagwo nĩ ngũkũ kana nĩ nyau ũiguaga kwĩra ũrĩagwo nĩ mbĩa nĩguo ndiĩ kamwathi nĩwe mĩthũnga ndangĩmenya mĩthũnga nĩ ndũ na mĩkengeria nĩ marĩithia mbũkũ ĩndi rĩu mahuti macio mothe marĩ mamenyagwo nĩgetha ũmenye marĩa marĩagwo nĩ mbũri na marĩa marĩagwo nĩ ng'ombe na marĩa itarĩaga tondũ kũrĩ mangĩ cingĩrĩa ikue ĩndi
Riu nĩ kuga kĩmwana gĩkĩ rĩu nĩ kĩarĩkĩrio gũtuo kĩndũ mũhĩrĩga-inĩ rũrĩrĩ-inĩ kana no kĩrathi gĩthomithĩtio atakĩrĩ aramenya gũtuma mĩkanda ũrĩa guka yatumaga okorwo nĩ kairĩtu kamenya gũtuma mĩkwa na kamenya gũtuma ciondo nĩguo gatigarie gũtiriha na kamenya kĩamba gwatĩa gacoke kamenye ũhoro wa gũkio ũcũrũ na kamenya kũmenyerera nyũngũ ĩgĩteng'ũrwo kau nĩ kairĩtu na kamenye rĩu ningĩ gũkerũra kana kũhagĩra rĩu ningĩ okorwo nĩ kahĩrĩ nĩ kamenya kũharĩrĩria mahuti ma mo gũgĩthĩnjwo kana macoya nĩ maigana maragĩrwo mbũri maragĩrwo ha na maroragio kũ na maroragio atĩa tondũ macoya matingĩrorio ũndũ ũmwe kũrĩ wa maroraga ruko na ndakara na thĩ rĩu maũndũ maya mothe kana karakinyithio makinya ũũ tũraiga mĩhĩrĩga ya mĩtĩ nĩ kamenye kũrĩa handagwo na nĩ ĩrĩ kwĩthondekagwo kĩna kamenya gũthondekera mbũri na ng'ombe mĩhĩndo ona gũcurĩria na mĩrĩo nĩgetha kamenye tũri tũrĩagĩra hana nacio ng'ondu na ndũrũme na thenge yanona na nĩ karĩthiaga na guka kũhaicithia ng'ondu kũrĩa ndũrũme irĩ ũguo no nginya kamenye ĩna mũrukĩ okorwo nĩ thenge harikana oyetia mũrukĩ kũrĩa gũtwarwo na kamenya ĩkĩigũta na no kamenye nĩ gũciara ũmũthĩ guka ĩno nĩ gũciara ũmũthĩ kana nĩ hana ona kĩrĩa kĩ gĩothe kĩarutagwo ciana ici nĩgetha rũrĩrĩ rũtikagĩa na kĩndũ gĩtagwo gapu ya andũ matarĩ ta andũ a rũrĩrĩ rũu mekuoneka nĩ ta maigoya ma andũ nĩ hatingiaga nĩgetha mwana ũcio akũre ena maũndũ ma andũ acio tarĩu no nginya akũrane Kenya na akũrane nyũngũ akũrane njuri gĩitĩrĩra na kĩihũri ona kiuga nĩ tũrĩtonya icio cia kĩihũri na gĩitĩrĩra ciothe njĩtagwo Benjamin Owangari tuma na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩ mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩ ndĩ kamwica mũno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Ceceni ya ũndũire witũ Wakarede wa Daily na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka
Thank you so much. Etagwo Shaka JM. Na ruo rwimbo ruru rwetagwo Ngai nĩ ngenaga. Mũthikĩria wothe mũgatoreki tũmũkumie Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka. Nayo thaa thita mũthikĩrĩria gatigaria ndagĩka 15 mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM gĩthainĩ kĩa Msirĩrĩ ajĩtagwo kĩhiki wa Karĩte wa Ndeithi. Na niĩ ngetoka mode. Umesalimiwa sana na Suzy Pretty ya Komitamboni. Umesalimika sana. Ni wageithio ni Anthony Gike Mitambo-inĩ. Ndageithĩka sana. Na ni ũrageithio ni mũndũ etagwo Evantika Atalantika mũnene. Ndanjĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ kũnyandĩkĩire o hau Facebook-inĩ, anjĩra ka ũtamenya nĩ agũkĩracĩire. Ũtũre bugaga Ndeithi nĩ baba. Ateka no gwĩtũra uga Ndeithi nĩ mzae. Na kwĩna Aratantika. O imagine we wa Aratantika. Ndĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Ndĩtagwo wa Karĩndĩ wa Aratantika. Na Aratantika nĩ my somebody. Wakeiro wa Murera Kibwa asante sana. Mwitagwo Wester Du Upami Gigs Agisha ni akugeithia aragwa kundu gwitagwo Utawala thiririka iko sawa tena sana. Bigige nĩ kabro gakwa. Kama udano na kenya kugeithia arauga simameni mdance. Aya. Niĩ rũrũ ndingĩhota ku dance. Ona to ku dance. Muki dance terezi. Mutigo kinjoraga na kilo na igana. Agakonywa euheaga kagacoka kakauma ta nyuma irema. Ucokaga rĩkĩria kilo ciakwa nĩ igana. Rĩkĩgatindaga ningĩ gũkũ. Rwĩmbo rwainwo ngokĩra. It's a sacrifice. Aringa rwĩmbo ndagĩka igĩrĩ ũkauma ũkambara. Aragia tara. Aragia tara hau mĩrũri. Ndĩkĩra mũthikĩria. Etagwo Shaka JM. Kiro igana. Ndingetindaga ningĩ tũkĩina. Nĩ kũrĩ indo ciakwa ningĩ ona waigua. Cia mũndũ. Ũguo niĩ ndicirĩ. Rĩu thaa thita tigĩtie ndagĩka 13. Rĩu rĩ, he mwanake ndĩravejire he ũndũ ũngĩona thĩna. Thĩna ũcio gũteithie. Nĩ kũrĩ thĩna ũkaguna mũndũ wa Karĩndĩ. Rĩu ũtie njĩra Ngai atangĩgerera. Ona no gũthwo nĩ ngari ũtonge. Kai baba wanyonete ngiri 60 nĩkĩ? Akuire atonete ũngĩ rĩu tũtiakorirwo twagũra mbaroti. Rĩu akuire atonete mũtino ũngĩ rĩu akũgũra mbaroti. Mũthee nĩ andũ arĩa rĩrĩ. Baba ndĩmwendete mũno tondũ ndĩerutanagĩria piũ kĩrĩa atarĩ nĩ kibali. Igua kĩndũ kĩu gĩtagwo kibali. Wĩtĩkĩrĩka. Baba nĩ kibali atarĩ. No ndakomaga nĩerutanagĩria. Mzaini atumaga? Urauga atia ndakomaga. Ori kirekaga ri agĩa ndiru ikaharaga na ikirika. Baba Kirĩndĩ nginya akinyite kerwo na gũkũ Tanzania ri. No kũrĩ to stove twĩna makiure. Angĩtũkĩria nĩ twatonga. Agĩthiĩ na akiona stove. Agĩkĩra ningĩ akĩnyitwo rĩngĩ harĩa. Baba nĩ ndĩ bado o mĩhang'ĩre-inĩ yake. Agĩthiĩ agĩcamania na mũthuri. Akimwira atĩrĩ nona cuba ici ko na thĩinĩ haha na thĩ cihana gĩkonyo na gĩingĩrĩte na kũu thĩinĩ hana ũngĩmeina manio na gũkũ thĩ rĩ ihana gakombe akĩrwo cuba icio rĩ ciĩna mbia ndieretwo cikosi na cionekaga baba rĩkĩ atwethithie cuba tuma cukuru agatũrio woka na cigana ndakũragia thomire kĩ ogania cigana we ndinona ng'ombe ĩno. Abada kũragia kana nĩ mwathoma. Wona cuba cigana niĩ ndinona ũmũthĩ. Kubafu. Pumbavu. Na nĩ Mũtanzania. Pumbavu amĩthoma atarĩ Gĩthweri. Pumbavu wewe. Twacaririe. Tũgĩcaria igĩkinya ngũnia ici. Cuba. Ona kĩrĩu atigĩte rĩu wĩra ũngĩ agathiĩ rĩu atũraga kĩara-inĩ. Kongania cuba. Ai andũ marĩnyua mũzinga rĩ.
tondu ni mwana eritwo ngemwe ni 7,000 to hindi no cia kinya ngonia 2 ri riu agithi gucaria agithie korora muthuri uria agikora macakaya make akorire macakaya ma muthuri au niho ndonire maithori ma baba twakuĩte cuba 2 cia sample twarĩrĩire maomboreci twarĩrĩire maomboreci andũ marigagwo tũramwendete gũkĩra mũtumia wake andũ marigagwo tũrendete mũthuri ũcio gũkĩra mũtumia twĩkĩrĩte cuba kunia 2 bakoria mutumia wake atiriri nĩ yakoretwo kuonia kũrĩa cuba jaro kamuti watigire wahanda toro-inĩ akwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari wanyendire wĩkaire tu kanini ũkĩnyenda hĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo ndakuonaga rĩngĩ ngahũra komu idia waniĩ ndarigwo ngũkwĩra atĩa wathire kũiridia kĩndũ wakwa wathire kũi kana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona waithĩra ndũraga ngũmicaga
kana kaneri kona gatatu nawe ihuthiire kwigerithia hanyu thome ogetha nyone mami wanyu ndamugeithia kona tatwaria nawe idia wanie ngoro ekaigaiganĩra mathire koiridia kĩndũ akwa mathire koikana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona waithĩra ndũraga kũmicaga ũkarithia ũka kũhe wendo ũcio wamicaga wendo ũcio waromagĩra Selection. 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 Ajaro jaro. Selection. Ajaro jaro. Etagwo thiririka na nĩ mũico wa mweri wa June ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2025 thaa thita mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 3 peke yake na nĩ wageithio sana nĩ Kinyua wa Farmfort Homes nĩ ndageithĩka sana ako mitamboni ati Kinyua wa Farmfort Homes ndageithĩka sana ngũĩ ũcio ũngĩ na we nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ Kawangari Kawangari nĩ akũgeithia ndageithĩka mũno nĩkĩ ũratheka ndageithia nĩ Kinyua ciongi ndũkwenda ngeithie onake no ingĩageithĩka nĩ mũrata wakwa by the way nĩ mũrata na nĩ tũkuonana nake wiki ĩno ndĩtagwo Panuel Wainainarĩ aranjĩra me marĩira kwa Mr. Jago na kana mwarimu Jago na macambĩki maigũrĩte kũu na twacokereria after mohoro rĩ nĩ ngũkũhe ũhoro wa mwarimu nĩgetha ũmenye mũthuri ũyũ nĩ umĩte kũraihu mĩaka 30 arimũ nĩ mageragĩra maruo maingĩ mũno kaũndũ kwa mũrata wakwa mwarimu twathomithagia nake nĩgetha ũmenye arimũ rĩ mabataire kũheo gĩtĩo tũtikĩre mũthikĩrĩria witũ atĩ Rembesha Maisha mũthikĩrĩria nĩ cokereirie na twagũcokereria cokereirie ĩna mũrurumo mũnene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ya gũthakarĩria mũtũrĩre makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũra namba ĩno *272*1# *272*1#. Coko rũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 na kĩo gĩothi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki reke mũnyaka waku kũnengere mbeca kwa Rembesha Maisha reke mũtũrĩre waku ũthakario makĩria nĩ Rembesha Maisha oro rĩngĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno *272*1#. *272*1#. Wakorwo wĩna mũnyaka wa mũkĩre thimũ kuma kwa Inoro FM weta mũhotani. Yes. Tuketa wigo ya ithaa rĩrĩ. Acha. Kũigana mũtaratara nĩ. Thikĩrĩria reke tũkũrie kĩũria kĩhũthũ mũno haha no ũcio wehokeire andũ arĩa wendete no ũcio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wehokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo nĩ njĩra njega na nĩ tũrakũrehera thaa ici njĩra thũrime na njĩhokekeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo thiĩ thimũ-inĩ yaku download Wigo kuma Play Store ona kana App Store kana ũtũmĩrĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no caba Wigo let's go akĩrĩ thaa thita good afternoon ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Montare
tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani nĩ akomithĩtie wanangĩki mũnene wa indo ũrĩa watabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano gĩcigo-inĩ kĩu. Akomithĩtie arũrũngani acio nĩ gũthũkangia wabici cia kanjũ taũni-inĩ ya Moro, na oho ningĩ gũcina ngari ya thima mwaki na ngari ya kũngania gĩko. Oigĩte nyanaki iria ciatabanirie wanangĩki ũcio ciarĩhĩtwo nĩ ateti arĩa mathugundĩte kũhaka thirikari ya Kenya Kwanza ndoro. Gũkĩra ũguo nĩ orĩtie aciari marĩrie ciana ciao nĩguo itige kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthũkangia indo cia andũ matarĩ na ũcuke. Mwaka ũcio wathirire andũ mao na ũgũrũki wa ũndũ nĩ kĩa magũrũkĩtie mathira makĩananga indo ciako magĩcina ngũkũ magĩtemanga ng'ombe cirũgamĩte magĩcinanga ngari. Na niĩ ngiuga hĩndĩ ĩyo ngiuga niĩ nĩ ndamuohera no mũkageria rĩngĩ taonana tondũ tingĩtĩkĩra mũndũ gũthiĩ gũthũkangia indo cia ũrĩa ũngĩ. Mathiĩ borithi makĩgeria borithi magĩka atĩa? Rĩu mathire marakara mao gũcina ngari ya mwaki. Rũciũ rĩrĩ onokorwo nĩkĩ kũrakarĩtie rĩ thaa ici kanitha tũngĩgĩa na mwaki ũmũthĩ tũtingĩgĩa na ngari ya kũhoria mwaki tondũ nĩ ĩracinirwo. Ngari ĩrarogota takataka gũkũ estate citũ ĩrathiĩ nayo ĩracinwo. Macoka mau makona gũtirĩ kĩndũ magĩa tondũ na ngwĩciria mahenetie nĩ akũmarĩha mbeca icio ingĩ marĩkia akĩũra nĩguo marathire marĩya supermarket ya Capital marĩya supermarket ya Karĩu marĩya na nduka ingĩ iri. Nĩguo tũgũikara ũũ kweri tũra gitu kweri? No ũndũ ũyũ wa gũthũkangia indo cia andũ in the name of political protests, in the name of democratic rights, even the owners of those property have their rights and now they will come out to defend their rights. Twaririe ciana citũ na twĩtĩkanĩre twĩta andũ a Moro atĩ waganu ũcio ndũgacokerwo rĩngĩ thĩinĩ wa itũũra ritũ. Arũgamĩrĩri a mĩciĩ ya kũramata ciana cia ndigwa nĩ matarĩirie moritũ marĩa maratũngana namo makĩgeria kũhũndũra ciana icio kũrĩ bamĩrĩ ciao. Moigĩte bamĩrĩ nyingĩ itiraiyũkia ciana icio, aingĩ makiuga matirĩ na ũhoti wa gũciramata, gũcithomithia na gũcirera. Iria nyingĩ aciari ao marĩkĩtie gũkua. Thirikari nĩyo yathanire mĩciĩ ya ndigwa kũhingwo gũkũ bũrũri-inĩ na ciana icio kũnyitithanio na andũ a bamĩrĩ ciao mbere ya mwaka wa 2032. Mwandĩki witũ Ero wa Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Makĩria hĩndĩ ya gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kũgena mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa El Shaddai mwena wa Gĩthũrai gĩa Fortify, Irene Kaboi ahithũrĩtie atĩ nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũnyitithania ciana iria makoragwo nacio mĩciĩ-inĩ ĩno, na endwa ao ta ũrĩa thirikari ĩmathĩrĩirie akiuga atĩ ciana imwe nĩ ciregete kũiyũkio nĩ andũ ao. Serikali inatuhimiza tupeleke hao watoto kwao na tumepeleka wengi, sababu mbeleni nilikuwa na watoto kama 70 na hata sasa kunao tunajaribu kupeleka mahali pale, lakini unakuta kuna uzito katikati ya mtoto na katikati ya wale watu tunapelekea hao watoto, sababu wengi wao sio wazazi tunawapelekea. Ruth Muthoni mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ akiuga atĩ mĩciĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana ici. Na nginya kwanza masira ma ciana ma defilement ma rape marorwo mũno tondũ ciari moyo matwarwo na kũu magĩcoka ciana ici timenyaga kana mũciari nĩ reformed kana hana atĩa. Amemba a gĩkundi kĩa Alekas kĩrĩa gĩceraga mĩciĩ-inĩ ya ciana ici makiuga atĩ ona mbara cia kĩmũciĩ nĩ cikoretwo cigĩtũngia ciana ruo na imwe ciacio gwĩkora mĩciĩ-inĩ teno. Guo ciana nĩ iragerera mathĩna maingĩ mũno na makĩria mũno ndĩrona karĩ Nairobi ciana ici iragerera mathĩna marĩa maingĩ mũno tondũ gũkũ nĩkuo mũgũnda ũrĩa ũtahandagwo, gũkũ kĩrĩa kĩgethagwo tu no biacara na mbeca na biacara nĩ irathiĩ ũguo ikagwa. Toguo akora mũndũ mũciari ũrarĩ na hinya wa kũrera ciana nĩ akinyĩrĩra handũ nĩ aremwo nĩ kũrera ciana. Tũrokire gũkũ rũcinĩ rwa tene mũno kũharĩrĩria ciana ici kĩndũ cingĩrĩa, kũmarugĩra, kũrĩ maramathondeka njuĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩgathĩka mawatho marũrũ ma kũng'ethanĩra na aciari arĩa maregenyũka ũreri-inĩ wa ciana, makiuga atĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũhinga mĩciĩ ĩno rĩa gũtũma kũgĩe na ciana nyingĩ makĩria mataũni-inĩ. Tũrie thirikari ĩgerie kũnyitanyitia watho nĩ tondũ wa nginya aciari arĩa maratiganĩria ciana, tondũ ũngĩrora rĩngĩ ũthiaga kũndũ na Nairobi Thika ũgakora ciana nyingĩ mũno ciĩ kũu ma street-inĩ na ciana icio ciĩna aciari ao. Ũguo ũngĩkorwo we wĩ hau atĩ nĩ ũrekereirie mwana, nĩ ngũria thirikari na ĩgerie kuongerera watho mũnene ĩgũtũma mũciari ndakakorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrekereria mwana. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthũrai gĩa Fortify kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tũtirĩhĩre kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa masenators rĩu magathikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Hassan Nguyo mũthĩ wa kerĩ na gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio nĩ masenators marĩ othe thutha wa kũregana na itanya rĩa kũmba kamĩtĩ ya masenators 11 gũthikĩrĩria cira ũcio.
Speaker Amason Jeffakingi orĩtie bunge ya kaunti ĩyo gũcenjania maratathi ma wĩira wao na mawakiri a gavana ũcio nĩguo kwĩharĩrĩria harĩ cira ũcio. Gavana ũcio ahagũrirwo kiumia gĩthiru agĩcukĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici, ũthũkangia wa indo cia mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mahĩtia mangĩ. The proposed mover from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the governor of Isiolo County. The motion was not seconded, and it is therefore pursuant to Standing Order 70 of the Senate Standing Orders deemed to have been withdrawn. The motion having been negatived, the route of special committee is abandoned, and that implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the governor of Isiolo County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81(b)(2). Thaa thita irahetũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Ngorĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hoka mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo akamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo gakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Hihi no gũkorwo mwana waku ena njanjo tarĩ athecwo? Ndũkamake. Amuru kwĩna mũbango ũretwo catch up kũrĩa ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iraheo njanjo iria matarĩ maheo. Mũtware thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo aheo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Kabla swala kamilishe mama
tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisijezama, mashetani sinivamie, chuki wivu tunakutesana, linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi sote kupendana? Woi, wacha niwaambie, labda si wote wendazimu, labda lana yetu pesa, kesho kipoteza kila kitu, dunia mzima itakucheka. Wanaomba tiliweche yangu sumu, wabaki wao ndo kusema, kesho wampigie demu wangu simu, asahau walivonipenda. Ona hayawan, ayayayayaya, oh hayawana wasi watu hawa, ayayayayaya, na binadamu kageuka mnyama. Hayawan, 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 hayawan. Tunaongezea nini bidii na roho ya mwanadamu haitosheki yake. I'm sorry if I never made you happy, I can't be there for everybody. It's easy to see, wengi wish tukutafuta kasoro kwako. Why man so money minded, you wanna take from everyone. Man-made man society, uoni haya kuivunja familia, hamna utu ni kujipigilia. Uhoi binadamu wote mmegeuka hayawan, ayayayayaya, oh hayawana wasi watu hawa, ayayayayaya, na binadamu kageuka mnyama. Hayawan, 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 hayawan. Na muogopa Mungu pekee, wanadamu kija kumtafash, naomba Mungu mtetee, maneno yao yasiniumize, mfanye sugu wewe, yeah, wakitrai kuntisha. Rebaroro original Roinetone Nyashinski na Kimkima akaruriga roe cover rwetagwo hayawani. Rebaroro rokinyiraje ciothe aduthi mutwarithia wa aduthi handu wa Roma, athuri atumia anake na airetu, kama unaenda na boda hii ngoma ni yako na nikio tukurwabereria all the way from the top. Good afternoon na githakia mserere, githakia andu aduthi, twende kazi. Kabla sola kamilishe mama, tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisijezama, mashetani sinivamie, chuki wivu tunakutesana, linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi sote kupendana? Woi, wacha niwaambie, labda si wote wendazimu, labda lana yetu pesa, kesho kipoteza kila kitu, dunia mzima itakucheka. Wanaomba tiliweche yangu sumu, wabaki wao ndo kusema, kesho wampigie demu wangu simu, asahau walivonipenda. Ona hayawan, ayayayayaya, oh hayawana wasi watu hawa, ayayayayaya, na binadamu kageuka mnyama. Hayawan, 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 hayawan. Tunaongezea nini bidii na roho ya mwanadamu haitosheki yake. I'm sorry if I never made you happy, I can't be there for everybody. It's easy to see, wengi wish tukutafuta kasoro kwako. Why man so money minded, you wanna take from everyone. Man-made man society, uoni haya kuivunja familia, hamna utu ni kujipigilia. Uhoi binadamu wote mmegeuka hayawan, ayayayayaya, oh hayawana wasi watu hawa, ayayayayaya, na binadamu kageuka mnyama. Hayawan, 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 hayawan. Na muogopa Mungu
Athite muthikiriria ihandite na ndagika 16. Nie njuyo ruru rwariri. Okay. Ni utheri wa Ngai ugitwarire. Maundu maitu no mekwagirira. Omuliki ni ruru waina le. Unamenya kitu? No nitaruigua hariri ogopa Mungu pekee. Hau angi. Uko haya wani. Juu ili kusema nini? Igwa rwimbo ruru. Nitiruiguite. No thina ni no ndikuganirwa rugite ogopa Mungu pekee. Mama tafadhali Mola mwambie anichunge mimi nisije zama, mashetani sinivamie. Igwa chuki wivu tunakutezana, linda kwako usiwasikie. Igwa kwa nini hatuwezi sote kupendana? Woi wacha niwaambie, labda si wote wenda zimu, labda lana yetu pesa, kesho kipoteza kila kitu, dunia mzima itakuteka. Wanaomba tiliwe chai yangu sumu, wabaki hondo kusema, kesho wampigie tali yangu simu, asahau alivyo wewe. Ona nie ndina rwakwa riu ona ni ureci ate no we ungihota kuina akarindi ndina ruo rwakwa gani riu ni rucini utheri ni woka okay tukiregete ndukiine riu ni rucini utheri ni woka riũa rĩkirie kũratha andũ maimare makarute wĩra roa mamũtongoria ũcio nĩwe Nyanshiski wa gwitũ wa ũrĩa njũĩ wetagwo atĩa ũcio wewe wetagwo ũguo cio wanyu wetagwo atĩa Nyanshiski kayetagwo ndiona handĩkĩtwo hau Nyanshiski Nyanshiski no nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri niĩ ndiũĩ bateho ona rwakwa rũinĩtwo nĩ ũcio wĩciragia atĩ uga no we wĩ nyĩmbo cia Nyanshiski ũcio ona niĩ ndingĩrigwo Ngai nĩ ngũturia maru Ngai wakwa ngũoe ũndindie mũthenya ũyũ tuke ta ũrĩa ũndarĩtie gũgakĩande hamwe nawe onake ũcio no we wĩinĩte rĩu Nyanshiski ndĩramwĩta Nyanshiski Navuga Nyanshiski ameimba ngoma mob ako Kenya kama ni ameimba hayawani ameimba ingine inaitwa Malaika uko sawa na wote malaika na mabawa zao wote wanakuiga wendo mama yao tiga ndarikana rwimbo rwa gĩthweri njũĩ rwake ndiũĩ kana nĩ rwake rũrũ rwa rĩrĩ kuna watu na viatu duniani kila kitu aitwa Nyota Ndogo yole iyo rĩ huyo ni Nyota Ndogo hata ni dem rĩu nĩ ndũrũ wĩruothe Nyanshiski ni chali Nyota Ndogo ni mama kali chali wĩna rĩtwa rĩhana rĩa mũini ndio gĩteithĩka ikana ũgĩcagi waku hasa ithiria kwa nĩngerwa Nyota Ndogo etekera we mũgĩcagi lima juzi nilipata kazi nzuri nikaja kukueleza mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu nilifurahi na kuita na kutaja jina lake Mungu nikikuangalia mwako usoni umejisononesha ukaanza kusonya ukirusha mikono sura umeikuja kumbe ukufurahi mafanikio yangu ilikuwa hasia mimi kuja kukueleza mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu kuna watu tuthakeruka mode onako nĩ 8% gĩkũyũ Laro que todavía cogeana, te que una reina. Hasta ya pasan, tío. Acá no llama quería que ni. Acá no llora ya que. Cuando ya te está claro por un día. Na ko igwa ndu ndiramenya githweri na githuku ona rwa githuku gicoka ngũindĩra rũgima yo rwa family planning
ande moidi Thikĩria gatĩni kamonde rũrũ. Yes. Na kiume ũguo. Yes. Rũrũ nĩ ũkũina nĩ gũcinga logo. Rũrũ ndĩra oja video. Sawa. Nĩ ũkorwo na TikTok. Good afternoon. Rafiki yangu mpendwa, naja kwako, siku nyingi wanipokea kwa uzuri siku zote, wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa, waniombea Mungu moyoni mwangu. Najua nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye hatakuja kati yetu, wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa, waniombea Mungu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, kiwa nacho chawauma ndani kwa ndani. Achana nao, waepuke haraka sana. Hivi majuzi nilipata kazi nzuri, nikaja kukueleza. Mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe, rafiki yangu. Nilifurahi na kuruka na kutaja jina lake Mungu. Nikikuangalia mwako usoni umejisononesha, ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe ukufurahi mafanikio yangu. Ilikuwatia mimi kuja kukueleza, ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe ukufurahi mafanikio yangu. Ilikuwatia mimi kuja kukueleza, mtu wa kwanza mimi kumfikiria niwe rafiki yangu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, kiwa nacho chawauma ndani kwa ndani. Achana nao, waepuke haraka sana. Oh, kuna watu na viatu. Aiganira. Yatagwa nyota ndogo. Ona atia. Hatuna viatu. Itaona atia. Mwanake sawa? Ona atia. Ona ndukanyitana na tho cia kwa gitau. Ndukanyitana na andu aria matana kuigua wa karende oye nyimbo cia githweri cia githungu no we abatie kuina. Aigua ndiramenya arauga kena gikuyu kingi 80% ata ni gikuyu. We waigua atia? Asa horo wa maniriri. Ru no arumenya ruothe. Waina verse by verse. Ona ke wa karende ru regi ni akumenyete ni kio ni verse by verse. Ni equal. No uke compare rwake na rwakwa no waina na etagwo riri na githungu etagwo vehemence. Ne vehemence ne do uthikiriria ni agupostro video yo ri si utamwekea ileka TikTok na ni gwikira muthikiriria one aheane namba either 1 kana 2 kamonde kana wakari ndio na ndire na namba tondu hau mbere ya imwe 1 hau mbere majo mamenyerete na ici cia kiria we atoire torio to am digital mugicaidi kiko ogecagi watu maboco ina enki getao no we mwana wa digital kithaa-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa Facebook na TikTok
thaa thita ihandite wega muthikereria na ndagika 26 mucio tuginota na Inoro FM gitagwo wa Karidi nani getoka mode na thank you reke tugutwara rekondo gwetagwo rembesha maisha tukuria terembesha maisha muthikereria ne cokereirie twagucokereria icokereirie ina murumo munene kwa rembesha maisha wena mweke wa gutonga wena mweke wa kwihotanira mbeca farifari na ni thiini wa tafara cito ciothe ndeka turatara tukotukira muhotani wa kuma kwa rembesha maisha we urafatana o kwiyandikithia na njira ya kuhura thimu na namba ino *272*1# *272*1#. Oguo tu. Yes. Cokorumirire mutaratara uria ukunengerwo ukimenyaga ati rembesha maisha ni hitukie na igathurimo ni BCLB license number 199. muthako timwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 na kio giothi no gikwire meciria thaka na uigiririki. Yes. Ni ugutwira uhoro wa Citizen Duka. Very good. Yes, kuria gwa Citizen Duka ni kuhonokia mbeca na guthara mathaa uria urabatara gwika ni gwika shopping yaku kwetukira *487*5# *487*5# na kiria giothe wegura kina discounts koguo ni urahonokia mbeca no kahonokia mathaa ni tondu wathie kugira shopping yaku gutire kwara raini urakora ihariririe no kuoya na guthie kumihuthira no *487*5# nigwa Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Yes. View Travel. Yes. View Travel maratufagira thafari cito na ni Kenya na Korea na Kenya ni kukwenda guthie, ni ukwenda guthie South Africa, ni ukwenda guthie Japan, ni ukwenda guthie gwika shopping yaku China, ni ukwenda guthie Mombasa, guthie Dubai, kodo guothe ukwenda guthie reke thafari ciaku ifango ni View Travel. View Travel logistics ciothe ciukana thafari kuma uria guthie kuria guikara kuria guthie kuona kana gucera kundu ngithie kuria macio mothe fangiro ni View Travel na bayo ya thimo niyo eno 0703254254 no umadikire SMS ona kana umadikire na njira ya WhatsApp na namba oyo ya thimu ya 0703254254. View Travel, dream, explore, discover. Yes. Na kwa wigo muthikiriria kuhana atia ici tukwirite na tutigotiga gukwira tontrenda hede yothe urathie thafari hede yothe urakwirwa andu aku mutumia ciana muciari magakuona njira ya wigiriki na nikio turagutwara kundu gwitagwo wigo. Kwa wigo ino ni njira njega thurime na njokekeku ya ukuina ina matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers mahuthira wigo ni maraheo cashback mathie thafari ciao na wigo. Thie thimu-ini yaku download wigo kuma Play Store ona kana App Store ona kana tumeretwo wigo kuri 20425 onawe okuona caba wigo. Let's go. Thaa thita muthikiriria ena nuthu. Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ni tufa wa mathako. moko mewira-ini matume thiini wa thiririka nanire yari kwa kiuria atiriri no cio tare akiri na ithe tukiuga atiriri ni baba haha ndungĩrica nĩ mwago na wĩra ngoria Tom Sererero ngai andu anduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wa Karidi wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wa Karidi arairaga nginya mahoya. Bas na hindi macini ino ikaraga uria kwenda na riu yeciria ndi guthaka oro uguo ukumihete nginya rwimbo ruria guthaka no no yacorire maundu guku yatuongerera maundu hau ona no kiria rekira no mega
no mega tondu riri yombitwo na moko ma andu ona taru tane mami akihoya ri atwira ahoyaga nginya ngari guka kwina ciumbitwo na moko mau tondu ahoyaga riu tugithie thabari we mwathani tuguthie na ngari thondeketwo na moko ma andu ona bara icio mwathani nikuo ni cithondeketwo na moko ma andu wajaribu andu ti andu wa moko ma andu akahoya ogwo indo ici cithondeketwo na moko ma andu ndukorwa niki no mbere ndaya ri ni wageithio ni Brian Kanywa ni ndageithika kahutho wa chapo ni akugeithia sana ni ndageithika Waithira Njoroge generator komitamboni ni ndageithika ni wageithio ni Recho Njenga ekundu gwitagwo Iraq Baghdad nimesalimika Jiani Ndongo murigiti akire mutambo-ini Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo na Edu wa Gakira ni akugeithia nawe ni wageithio ni mundu retwo riri kana kaneri kana ani haria Karioko asalimike sana yes na wageithio ni mwetagwo Mary Mike arauga good morning ati muthenya nitageithika sana asalimike sana kuna dume live kwena andu me live ingi muno muno Facebook itu kuna watu wakaugo kazo hata hapo kuma kingero tuyamwe sana guko kwa mukawa-ini tukumie Yesu Kristo na usalimie kama wode nimesalimika na wageithio ni mundu retwo Mary Thiongo na njira ngugeithie sana imwe na wa Facebook nimesalimika na mundu ngiretwo Msokaren ajira ugeithike sana yes Mary retwo magathogo timire na mase na zipinya burara njira tuned sana ekuria gugwitwo kwa haraka mwena wa Jafine na gaceri mama ke boys arajira gugeithie sana na zipinya mbura arajira kodani sana Helen Magnesius ni wamuona ni damuona umuthe ni made na hena register adikago ni riri ni Steve Touch yes ayakoda Inoro FM diehards deda register no nikoragwe ni nene muno na niguo makandikaga tugathoma ri yes Steve Touch atwendo thondekage register Monday na Friday wanyita kaga ndio Monday na Friday yes hawiti hega niguo o muthenya ri no ture munyu wa maundu no twakora tumenyaga Monday ni guthoma go register msiriri na Friday ni guthoma go register msiriri tariu muthenya Monday reke twabe twetukena mwetago Dragwa Farmco Mire Full Forza Sakarajo wa Kairo Anko wa Modia kana Alex wa Modia Engineer Maxwell Santa million Gashira Francis Panuel Wainaina John G wa Fagaria Goge Makimi mwetago kuhora moya John Morani guka PC mware wa Gicoke kuika mama Jimmy Kiruhesanita na wagashi wa Mpesa eja wa Mathagana Jerry wa Gathure kumandeia kirimo wathugono ikahonya Joyce Machinery kimotho lefty Sami wa Karura kamunya ka garage gona ketu akagweti na nyiswa magoma no edua gakira tabinjeri na maina wa Cherish Computers Mary Michael na Joki wa Kareja Marcelina Joroge Wajiro wa Moina wa Boy Gideon Wanyike mwene Rwaka na Maina Maritha thegio muno bro pipeline na Joyce Kima Jeff Kenjoro Olivia Kefaza na Steve Touch Jose Mokorino na wa Beni wa Matara Muthuri Tukoigi wa Tuhu na Jogu wa Trench Coats Betty Joy mtoto wa mama Mwagi wa Gaishajiro na Daniel Fudi wa Dakaine Mama Leona Karanja Blackie Geshuro wa Line mwitago Gethua Koine wa Kamasharia Boss Baby na Mheja wa Mire Morogaro Nyutho Rebecca Benson akimwada wa Bebe na Zuwa kulia Komo Samuel Maina Mataiga Monica Kiari wa Sunrise Anita Gala Hosana wa Kutus Reverend Steve Kirago na kimwada wa Marigiti mwaniki wa Hana Shikuka Hadasa na Mere Didor Kaza Irogo na Helen Mama Ignatius register ikahario ni Steve Touch kuma kadara gethumo na Marikiria Makauga inda ni wagethi sana mwaniki kana mwaura wa Manchester Mountain Mall marugame mutaboine thank you so much mesalimika sana tuine ruru tuko twathondeka machini mwena ore onge ni Rwa Joyce wa mama all the way kuma kondo gwetagwo Kongoine kau ni Murang'a constituency Amina Murang'a county Ikiharo constituency ni kwa Ndenyoro na ageitheke Moriokia wa mahende momu magatora mukinyaneria na muthode kimaundo mugarorane na musetia warogano ugaroraga mukobi yako banagere irana yoti wadare arera duteiro ne kai monyedi na modeithia deaga gahona gehuba isigatho cigotora kanuine gakwa igokumagia
kwerageria ciana ciake mundu ona ngikona wegaka ririkana gutindira kurarira ku nyarire kanega thina ndukimeruga kigacira irana yotigwo ndari hari wira nduteirwo ni Ngai Munyethi na muteithia ndeaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia andũ aya kuona thutha waku kambatĩra timĩtwe yao matahũtha gĩra wega ndũkeyugĩre ngemiwona ndwangĩmethi kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwambata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyethi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro ciao itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroraga nĩnda gĩtharĩ kĩega mũcamo irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyethi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩra ta itumbĩ twĩka iburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara rĩkĩruru irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyethi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia etagwo Joyce wa mama na Joyce wa mama nĩ arageithio sana rwĩmbo rwĩtagwo Mũriũkia na niĩ nĩ Mũriũkia niĩ Ngai wakwa rĩ nĩ rũrahutia mũno rwĩmbo rũu Mũriũkia wa mahĩndĩ momũ irana iyo tiguo ndarĩ ndihana ũrĩa hana ũmũthĩ nĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyũmbi na mũndeithia na ruo rũcio nĩ rwega ona makĩria ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho igũtũra kanua-inĩ gakwa ngũkumagie niĩ ndĩ wĩira wa maũndũ macio mothe ndakwĩra maũndũ ũkaga gwĩtĩkia ndakwĩra niĩ ndĩrahũnĩire Nairobi kũrĩa kũhũna ũguo ndakwĩrire ti maheni kũrĩa aya niĩ kĩrĩ ndĩrambiri kũrarania na irio nyũmba ĩmwe tũrarania na irio itakĩrĩ ndarari irio nyũmba woĩ nĩ cia gũthira kandũ ngĩahotire gũtigia itakĩhũnaga we no ũtigie ũtahũnĩte niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrambirie atĩ tũkarara na gũgakĩũguo irio cia hau tũgĩkũrĩa mwarimũ Njagoni rĩ tũtiendaga kũngũĩra mwarimũ Njagoni ũmũthĩ rĩ rĩrĩo na igongona rĩake rĩa gũkũngũĩra mĩaka 38 na bado akahurũka wĩra yani arakũngũĩra career yake ya ũrutani mĩaka 38 ona nĩ mwega andĩkĩtwo nĩ thirikari ithuĩ rĩ ithuĩ kũrĩa twarutaga tarĩu mwarimũ wetagwo Samueli teacher Samuel na we teacher Simon na niĩ teacher Simon teacher Samuel akania gũthitwo nĩ gathĩna kũngĩ niĩ ndathiaga no niĩ nda twarĩa ona rĩrĩa tũharĩte rĩ
ithuĩ tũtingĩakuire irio no nĩ twathiaga tũkarĩa gakima na gathubu ranji karĩa ga 20 yani wĩna 20 njabi-inĩ nĩ warĩkoragwo ũrĩte ngima na thubu nĩ ũrĩte ranji mwarimũ teacher Samuel rĩ hĩndĩ akuĩte gatoero gatoero kena thubu njĩra agĩũka rĩ gathubu no kambiri gũitĩka kabagi-inĩ Teacher Samuel agĩkinya harĩ igire rĩ aikĩigĩra kĩgeranio-inĩ gĩa ciana ndaramenya thubu nĩ ũraitĩka kĩgeranio cia ciana rĩ anda makĩte rĩ cikĩihũga na no rĩu wamakaga gacokeria ciana ũgacokeria rĩ makona nĩ ũrageire kĩ makona rĩu ambira ciaitĩkĩra rĩ agĩkorana nĩ ngũtũmĩte kana staff room agĩthiĩ akĩmera Teacher Samuel nĩ mamũĩ nĩ akuaga toero Teacher Samuel supu yako inamwagikia mtihani yetu thubu waku nĩ ũraitĩka kĩgeranio gitũ Teacher Samuel akĩrigwo nĩ kweheria kana nĩ kuga irio ti ciake nĩ kweheria akĩeheria thĩna arĩ gũcokia kĩgeranio rĩu gwĩ ciana koraga harĩa ũrandĩkĩte anja hena mboco mwana harĩa andĩkĩte anja hena rũnyeni angĩrũruta nĩ rwatarũra nginya kĩgeranio kũnyitana andũ eheria thubu rĩ ndaririkania gũtigithũkania maratathi mau mome me kando makĩrara ũguo rũrũngĩ agĩthoma maratathi ahumbũragia igũrũ hanini Samuel akagucia kahora kamũne karatathi na mboco yake athĩna nĩ mũru kwĩyo rĩ Faulu rĩ twarĩte wetagwo Teacher Paul ena Teacher Simon we na ena Samuel icio gũkua thubu ũgaitĩkĩra igeranio na Teacher Paul na harĩ na Teacher Macharia na harĩ na Madam wetagwo rĩu reke ngũhe cia Faulu ona tigana Faulu Kenya ngũhe cia Teacher Zipi gũkũ Naivasha na waratũthikĩrĩria etagwo Teacher Virginia ucio nake rĩ ngĩbahatika niĩ ngĩbahatika ngĩhũra gĩbarũa ũguo ngĩgũra ngũkũ ngĩmĩthĩnja ndamĩthĩnja nĩ twaceranagĩra ndamĩthĩnja rĩ mũthenya ũrĩa rĩu tũkĩmĩrĩa rĩ akĩingĩra Virginia Teacher Virginia aingĩra rĩ nake nĩ arĩ na thĩna wa igego no ngũkũ ĩha ndahota arĩa akĩrĩraga tondũ igego rĩakiri igego rĩakirie neno nĩ ngũkũ kuona ĩngĩ nĩ next year ndaramenya kũrĩa ndutire ndamũragia atĩrĩrĩ ĩno ĩra ciana cituĩke tawe cithome cia gũthoma itigatuĩke tawe arĩa ngamũrikie Virginia narĩire nginya gĩthira na akĩnyua gathubu Nĩkĩria thaa mũgwanja tigĩtie kuota mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank ikĩhata thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka
na hamwe na maundu maria ng'ang'a gutumenithia ni agutwira ati igoti gwatha munene wa borithi Kanja ataririe kuria mwandiki wa mohoro nenda-ini Ndiangui ahirirwo ni borithi kwirwo aria maracukirwo uthukangia wa indo wabici-ini cia thirikari tauni-ini ya Karau gukinywo igoti-ini na senate gathikiriria cira wa kuhagurwo kwa gavana wa Isiolo kiumia giukite. Macio na mangĩ maingĩ nĩ thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ tũingĩra ihinda rĩrĩa bũrũri witũ gũkoragwo na heho icigo-inĩ itiganĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ tũigua mĩtino nĩ yahanĩka tondũ hĩndĩ ĩno ya heho nĩ gũkoragwo na kĩbii kĩrĩa kĩgiragia mũndũ one barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakinya kũrĩa kwĩna kĩbii wagĩrĩirwo nĩ gwakia ngari yaku matawa, na ngari yaku ĩngĩkorwo na matawa marĩa metagwo fog light makie, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa makoragwo mabatarainie mũno. Oho nĩ wega ũtanambĩrĩria rũgendo rwaku ũkaingĩra rũrenda-inĩ rwa ũrathi wa rĩera nĩguo ũkamenya mũthenya ũcio ũrĩa rĩera rĩgũkorwo rĩtariĩ, tondũ nĩ gũkinyaga handũ kĩnundu kana kĩbii kĩngĩkorwo nĩ kĩingĩ mũno ũgakanio kuoha rũgendo, na nĩ wega twerwo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgathĩkĩra uge ũcio. Oho ĩtikĩra kũnyihia ihenya hĩndĩ ĩno barabara ĩtaroneka wega nĩguo ũgitĩre muoyo waku ona mĩoyo ya ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Hihi nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ũgwati na ndũrĩ wathecwo njanjo ya COVID-19? Heo njanjo ũmũthĩ nĩguo we na arĩa makũrigicĩirie mũikare mũrĩ agitĩre. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya gũkũgitĩra kumana na malaria, typhoid na mĩrimũ ĩngĩ ũgwati. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndĩroigaga ũrĩa aratakwa mũthekagia wĩna mĩromo mũndĩaga mũkĩhuaga otambĩa acaritia ya tũnua twanyu no ta maguta na mũcene mũiyũ ta mwaki kaini ndacia nĩtware wiki nĩ arĩ narĩo na arĩa
nundu wa uiru Magei wate wewe morwaru cioria nyingi urwarite kumakiugaga tindungiona ungikorora wina mukingo korwo ni mu riria raria nyukwini jeni ingere moyo kaini dacia tetware wikini are nario naria nyina na maiyore teri varori orario tikio gya kumaraisia inya thakame wagya kendo nundu wa uiru niguo utario waragirirwo makuonoke kerwo magego ukiragwa tindio misetwo na endio niume kindu no tario mekwiranaga makuonaga makaira ngoro kaini dacia nitware wikini are nario naria nyina na maiyore teri varori orario tikio gya kumaraisia inya thakame wagya kendo nundu wa uiru ungigura misuvaere niukumenya inya cia rucio rivarori ungiaga akiri niukoimata uthikocue makuria gata muthwana wathira vaikirio moko kaini dacia nitware wikini are nario naria nyina na maiyore teri varori orario tikio gya kumaraisia inya thakame wagya kendo nundu wa uiru mutigaire kwinjena rwetagwo maprofesa ro ndungata ngai muturi wa muiro nake ni arikitie gukinya thiini wa studio. How are you, my elder brother? You're fine. I'm fine, my young dear sister. Yes. Yes, I'm fine. Glad to see you. Thank you, and I'm happy to see my grandson. Oh yeah, he's around. I thought ogere nyina ari. Mundu rekiro na heo ni grandson. Gogo utakiri na heo. Oh haya. Alafu gogo utiri na heo. Ti goko. Ndiko makite. Asa ena ka jacket. Ndumwirani ona hindi ya maandamano ndiari sati. Ndari na sati theri. Taigwa maheni. Ndumwirani. Nyata mwiraga inuke. Ana ga t-shirt. Atwendeire guoya na muico gwitu nikio kiahingire. Thiko ya wakaigana tahetwo mbembe. Umuthi ni thiko ya kanana. Ya kanana mbembe. Mbembe icio cia kinya andu akirinyaga aria maneanite mbembe. Ni guthira turaguthira. Cioke cie mutu. Tataira ciume, citiare nyumu wega. Tataira ciume, cioke cie mutu. Wambia kurikurutia hia. Ona ciare ukamode nekira thiko-ini. Anza ndo ya haria ngoro ya ngai ihoreire. Ehia mutikona muthamaki. Anake na kira list-ini yo. Thank you ndakena nikumuona. Mukirathimo mwimenyerere kwina heho. Andu mekire nguo cio no rugari heho ndi mataga mundu kana ni mukuru kana ni mwithi kana ni mwithihiriru. Riu ndikire itheru na iguku na niturakena tukirikia mweri utatu tukiingira mweri wa mugwanja. Very good. Thank you muno. Mwarikia guthia muture umuteithie. Those are my words. Ngatweranie uru. Ni tondu wa riri. Ansa ni ngedungata. Tondu wa riri. Watweranie nyondo wa mutu. Thiko inyanya. Ndungata. Ai ona ai. Ndungata muthikiriria ria gwetereire muthikiria kiroho. Tokoretio ni DJ Bad. Ona hatiri undu ungi.
Osoro mwetekera na ngima. Ya mutocio. Baby Kid, we love you. Enjoy your afternoon. Talk about your name.